Kwĩ tarĩki kwanjia 12. Mweri wena. Mweri wena. Tarĩki cigana? 12. Na haha nĩho rĩu andũ nginya mbũtũ ndegani ikĩhũthĩra mark cia Ngai. Kuma tarĩki 12 gũthiĩ ũguo na mbere ũguo, ũhoro ũyũ tũheanaga no ũrehe thĩna. Ĩĩ. Kuma tarĩki kĩ ndĩrauga tarĩki 12. Kuma tarĩki 12 ũhoro ũyũ tũheanaga no ũrehe thĩna. Koguo karũgano kana haha Nyĩrĩ na andũ othe aheani oho gatitũkoniĩ, tondũ ithuĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Ndwĩ handũ ndaiguire wa Tũtiaragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki. Ĩhĩ, ona rũcio no ekĩre mũkonde ũhoro. Na tiga ũguo nĩ kuga nĩ ndaiguire ũguo atĩ nĩ wa mbere nĩ arakonfamire na thikĩrĩria afuasi ake manyite haha. Nĩ araugire atĩ nĩ njũĩ kwerethera ũhoro, rĩu ndirerethera ũhoro njuge mũndũ ũcio mwanake ũcio nĩ wa iria-inĩ. Ndĩraugire nĩ njũĩ kwerethera ũhoro na no njuge nĩkĩ. No rĩu nĩ haingĩrĩte ũndũ wa caitani na nĩguo ũroka kũrutithia photocopy nĩgetha kũheanwo date, nĩgetha makĩgeria gũthararia ũhoro ũrĩa tũtũrĩte tũheanĩte, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Ũcio nĩguo muoroto wao. Mbarĩ ĩno ĩrerwo kũragwĩtwo maũndũ maya ma Nyĩrĩ, muoroto wao nĩ gũka kũharagania ũthamaki wa thayũ. Nyaru nĩ Nyĩrĩ nĩkĩ kwĩna kĩo? Nĩ gũka atĩ mũthamaki akauma Nyĩrĩ agagoka akambate agakia ngandũ maũndũ macio akanikoka ku. Ĩ. Acarabu. Na agadiwe kagadiwe akambata magũrũ kana kĩ ndiuga ronyita. Ehe. Ah, okay, rĩu agathiĩ kũrutia nditi Maũndũ Nyĩrĩ macio kana? ĩ. Tamba ũndarĩrie hau ha Nyĩrĩ tondũ ndirĩ ndathikĩrĩria. Agathiĩ Nyĩrĩ gwĩka atĩa? Okay, rĩu okorwo Nairobi ambe athiĩ Nyĩrĩ. Arutie nditi. Hihi ndarĩria mwana witũ. Hena mao hena ũndũ mwĩte rĩta mũndũ wĩtagwo Manase nĩ egũgũtarĩria. Oh. Mwĩte nĩ egũgũtarĩria. Okay. Kana wĩte mũndũ wĩtagwo mũkui mondo, nĩo makoragwo na kĩnjuge mũhai ũcio, nĩo makoragwo na mũhai ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondũ wa rĩrĩ. No ũhoro- Rĩu tuma wa Romani twagĩrĩirwo tũthiĩ ũrĩkũ? Ũthamaki wa gatano kũringana ũrathi wa Bibilia. Ũthamaki wa gatano nĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa thayũ ũrĩa Aya, ũtagathira. He ibuku ingĩthoma. Ori ori Danieli, no ũthome 7 26. Na rĩu andũ arĩa mararia maũndũ maya nĩ maramenya ũguo kũrathiĩ na mbere kana no ũguo no kwa? Koguo atiriri Simon, ta njĩra atĩrĩrĩ, ta nyonia mũndũ ũraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ĩ na ndĩracokia system, ũnjĩre nĩ wa Ngai atĩa? Ona ndo Yes, nĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana. Na nĩ ndamũnyita ũgeni twĩ haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, mũrata wakwa, ĩtĩkĩra kũni subscribe-ĩra. Just give me that one subscription nĩgetha tũtwarane oro wega. Ngũririkania ũhoro wĩgiĩ broti cio ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing harĩa Kithioko, handũ twĩtaga kwa Mthos. Broti ndĩrakwenderia ciringi 130,000 mũndũ ũkũgũra cash, mũndũ ũkũgũra na installment nĩ 150,000. Wĩigĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na nĩ broti ci handũ hega mũno mũno mũno, hakuhĩ na bara, kwĩna thitima na maĩ na indo ciothe na ũthii wothe wa na mbere. Wĩ karibu sana. Namba ya thimũ ya Tayari nĩ 0715999909, 0715 999909. No ũhũre namba ĩyo kana ũcere wobici kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndikĩ ndona ũgĩka guoko ũũ. Wauga wĩ mwega. Eh? He handũ wauga wĩ mwega ĩ, na ũhoro wĩgiĩ kuga wĩ mwega ĩ, ũhoro ũcio waragi nĩ mũthuri angĩangĩrire nyũmba ũguo orie mũtumia kana wĩ mwega ĩ, akorwo akĩmaanisha kana ũmũthĩ kwĩna rwĩmbo. Oh. Wĩna gĩka gwakwa kwĩna rwĩmbo? Kwĩna rwĩmbo rĩrĩ, yani atĩrĩrĩ, ti rwĩmbo rũu ũrathaka. Ndĩranyita. Ũreka atĩ ũrenda Ndĩ- nyitĩte. Ndĩramenya yo wakĩrĩa Ĩkĩ? wa kĩhingo. Ĩĩ, njoe wa Naikuru. Eh. Mũndũ wa Naikuru agakorwo we kwanja rĩrĩ ũmũheaga rũgano rũrĩa endete, endaga kũrũroria na kũrĩa kũrĩa arenda. Ũngĩmũhe ũngĩmũhe rũgano ũtegwĩciria wega ĩ, Eh. nĩ ũkorwo nĩ aranyita maũndũ make. Eh. Nawe tiguo ũramaanisha. Akarũrũria na kũrĩa arenda. Ĩĩ, arũroragia. Ĩĩ, rĩu rĩ, okorwo yani yani kana kwĩ mbura nĩwona rĩu akiuga gũtirĩ mbura, akorwo rĩu kwĩ rwĩ kamũira wĩ mwega. Ĩĩ, rĩu ĩ nĩ ũbatiĩ by the nĩ by the way nginya ũgĩkũyũ nginya kĩ ũbatiĩ kũria kana wĩ mũhoro, mũrĩ ahoro kana mwĩ thayũ. Mũhoro nĩ mũndũ. Ĩĩ, nĩ nĩ njĩtagwo mũhoro. Aca, wĩtagwo Mathayo. Ngai, rĩtwa rĩakwa kum kĩrĩa notification-inĩ kũnya ĩtagwo atĩa kanyamũ karĩa getagwo atĩa karĩa ga thibitarĩ? Eh, nĩ mũhoro. Eh, by the way, nĩ ndaririkana. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mathayo Gĩtonga Mũhoro. Mathayo Mũhoro Gĩtonga. Wĩ Gĩtonga nĩ baba. By the way, nĩguo gũgĩka ũguo ĩ, na nĩ mũhoro nĩ kuga bado na nĩ mũhoro na ruco nĩ ũndũ ũmwe. Aca. Ruco akĩrĩ rũhiũ na kĩrĩa. To mũhoro ti kuga mũndũ na ũhoro. Haiya. Mũhoro. Mũ ũhoro. Aya. Wĩ mũ ũhoro. Ndũkĩrĩa maũndũ macio rĩu tũtigane na maũndũ macio. Tũtigane na maũndũ macio. Rĩa ndagera ndekire ũguo ngĩrega rĩtwa mũhoro, ndĩacokire gũka baadaye rĩu gĩũka kĩrĩa. Oh. Gĩcoka. Ũgĩkora no rĩo. Ĩĩ, no rĩo rĩa nĩ rĩacoka. Rĩu rĩagĩcoka ngũgĩka atĩa? Tiga ngĩtĩkĩre. Nĩ ma. Tũtirĩgĩte gũthiĩ live. Tũtirĩgĩte gũthiĩ live. Tũtirĩgĩte tiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ live. Ũmũthĩ ca, ũmũthĩ nĩ kũrekondi. Ĩĩ, rĩu rĩ. Niĩ ndĩ thayũ. Karibu sana. Nĩ wanjĩta? Nĩ ndagwĩta. Na tũtirĩgĩte gũthiĩ live. Although nĩ ngoretwo ngĩgio mũno nĩ rĩrĩ, nĩ tũnyamũ tũrĩa twitũ twa gũthiĩ live. Ĩndũ ũyũ ũguo. Tondũ tũtirĩ Ndĩgĩte twahota. gwĩka atĩrĩrĩ. Ehe. Tika tũgathiĩ tũgathiĩ live rĩ. Nĩ ngwaria na kandi ĩrĩa tũthiaga nayo, njigue availability yayo. Oh. Ona rĩu hau tũtingĩhota gũbanga tũrĩ erĩ. Tũtingĩhota gũbanga no ĩkorirwo ĩho. Ĩĩ. Rĩu twabanga twamenya rĩ. No he hĩndĩ arahũrĩire atĩ ndĩ njoro. Wĩ tũtiragĩthiĩ live. Twakĩrĩ tũthiĩ live nĩ rĩ? We Monday? ndĩrarĩkĩrwo aiya. Na tigo ndĩ On Monday, ĩni, twagĩbangĩte. Ndĩ handũ we tũtiabangĩte. Nĩ twabangĩte Monday. Yo. Rĩu rĩ Ngwĩciria wĩna maũndũ maingĩ mũno thikũ Niĩ ici. ndianyitire. Eh. Ĩĩ, na niĩ ndirĩ na ũru. Okay. Ona ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩgĩtũmĩrwo message cigana ũna. Ta rĩu hena andũ thĩinĩ wa video ici andũ mekaga, he kũndũ ngwetetwo na ngaikĩrio video. Eh. Ũkagwetwo nũ? Nĩ andũ aya kĩrĩa. Kĩ? Rĩrĩa gũkoragwo kwĩna rĩrĩa ũhoro rĩrĩa wothe ũgũka ĩ, nĩ kũingĩraga twambe twambe tũnyite wega atĩ tũkoragwo tũkĩrũa na Roma, ũthamaki wa nduma. Okay. Tondũ Roma ĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuga Roma ĩ, nĩ andũ matimenyaga Roma nĩ kĩ? Roman Empire ĩ, nĩyo ĩhũthĩkaga nĩ Caitani. Okay. Yaani Caitani ndahũthĩkaga direct. Nĩ Roman Empire ĩhũthĩkaga, gũthamakĩra andũ a Ngai. Okay. Kana gũthamakĩra andũ othe thĩinĩ wa thĩ. Ũthamaki ũcio rĩu ĩgakorwo ĩgĩthamaka na ũthamaki wa nduma, na nĩyo beast. The fourth beast. Ĩrĩa ĩthamakaga ũmũthĩ na njĩra ya kũhenereria, na njĩra ya kũhenereria. Rĩu rĩ, ũthamaki ũcio nĩguo tũkoragwo tũkĩrũa naguo. Okay. Na ũthamaki ũcio ndũngĩkira ũguo, ũkua ũguo. Ĩ ũkua ũguo atĩ Na nĩ watarĩirie hau wega ngwĩciria ũkiuga atĩrĩrĩ, kwarĩ na ũthamaki anga wa mbere, wa kerĩ, Wa kerĩ, wa gatatũ, wa ĩĩ. wa kana, rĩu nĩ wa kana. Ĩĩ. Ũrĩa wa shiftire na mwena ũngĩ, wa kũhene, ũgĩiga gĩboko thĩ rĩu, nĩ kũheneria ũhenagĩrĩria. Ũthamaki ũyũ ĩ, ti atĩ ũgũkira o ũguo, atĩ ũkĩgwa, no nginya wĩke maũndũ. Nĩkĩ ndĩroiga? Ũthamaki wa Roma ũkoragwo kũ na kũ? Thĩ ng'ima. Ũkoragwo ũgĩtongoria kĩ? Ũkoragwo ũgĩtongoria ũteti na ndini. Oh. Nĩyo kabĩ, nĩguo kabĩte kila kitu. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩothe twĩciragia na kĩrĩa tuonaga na kĩrĩa tũrĩaga, kila kĩndũ. Nĩ ũthamaki wa Roma. Ĩĩ. Ti wa kĩrĩa Amerika? Amerika ĩkĩrĩ under a Roma. Amerika ya colonizirwo nĩ a? America. British. British. Nĩguo. Koguo ĩ, nĩ kana ka Roma. Ĩĩ, karĩa gakũrũ. Oh. Ĩĩ. Na nĩkĩo president wa America no nĩ athiaga gũturia marurumu. Athiaga gũturia na nĩyo nene. Athiaga gũtu no athiĩ gũturia maru na nĩyo nene. Ndangĩthi. Naona nĩ harĩa nĩko gaku, no Roman Empire nĩyo yathanaga thĩ na branches cia Greek, France, ũguo andũ arĩa ma group iria ciahũthĩkire gũ colonize thĩ nĩ ciana cia Roma. No othe ũthamaki ũcokanĩrĩire. Aya, Ĩni. Nĩ ciana cia Roma. Ĩni, tondũ mũgendere ũrĩa ũthiaga Kenya ũwĩgiĩ mbunge umĩte Ngeretha. Nayo Ngeretha nĩ mwana wa Roma. Koguo tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Roman Empire nginya thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũhoro wĩgiĩ senate na andũ ciothe magakorwo nĩ mũtabarĩre wa kĩroma. Ũthamaki ũyũ ndũngĩkira ũguo ũkue, no nginya rĩrĩa tũgũka kũheana ũhoro wĩgiĩ kũnina Roma. Ndĩraigua ũrĩa mekĩte nĩ marutĩte photocopy ya ũhoro ũyũ tũheanaga, ũkarehwo nĩgetha ũtũme ũhoro ũyũ ũhane tora kana andũ mangĩnogio nĩguo. Ũnyite wega, no gũke mũndũ araria ũguo ndĩroiga, no ena muoroto wa gũthũkia, e mũtũme nĩ Roma. He kĩndũ kĩmwe Roma ĩtangĩka, na nĩ andũ moraga, nĩ andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, na rĩu moraga nĩ kwenda, tondũ nĩ ngoragwo njugĩte mbere Saimo kĩndũ kĩrĩa Caitani atangĩka, tondũ nona nĩwe kũhũthĩka akorwo kwĩ Roma. He kĩndũ kĩmwe tu thĩinĩ wa thĩ, maũndũ mothe Ngai angĩka ĩ, maũndũ mothe Ngai angĩka ĩ, Caitani no eke tiga ũndũ ũmwe. Ũrĩkũ? Watho. Caitani atangĩhota kũmba mũndũ. Gũtirĩ ũndũ atangĩ, ndauga atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka Caitani. Ka ĩ hatirĩ ũndũ, nginya kũriũkania, nginya kila kĩndũ. Kũringa ciama icio ciothe. Gũtirĩ ũndũ Caitani atangĩka. Caitani no ahinge Kenyatta, andũ mainũke marĩ ahonu. No ĩngĩ ũguo? Ĩĩ, no ahinge. Kaĩ hatarĩ atĩa? Ranyita. Na nĩma, tondũ andũ arĩa, andũ acio ũkĩigua nginya nĩ mathiaga na kĩrĩa na spirits, ũkona mũndũ nĩ mũga hua. Kanda ĩrĩa he kanda ĩho ndakwĩraga yathiĩte gũbundithio, yakoretwo kanda ya Naikuru, yonirwo ĩkĩoywo nĩ kanda cia Illuminati, nĩ yabangirwo ũndũ ĩgũthiĩ Utah, America. Ĩ? Utah, America, ya ĩgabundithio ũhoro wĩgiĩ revival na maũndũ ũrĩa ĩbatiĩ, yani maũndũ marĩa makagocoka kumĩra Kenya, tondũ nĩ gwatuĩkaga Kenya nĩkuo, Kenya nĩyo ĩkanina Caitani, nĩyo ĩkanina Roma, na nĩgetha nĩgetha ũhoro ũcio ndũkahinge, rĩu magakorwo makĩgeria kũhingĩrĩria na njĩra ciothe nĩgetha matũre gĩtĩ-inĩ, which is impossible. Nĩ kũndirĩithia mangĩndirĩithia, no matingĩhota kũrigĩrĩria tene na tene. Ndiga ũranyita kanda ĩyo thutha wa gũthagathagwo ũguo atĩ nĩ ĩkĩheana rũgano, nĩ yeciririe rĩu ndege nĩ ĩharĩrĩrie. O nĩguo ĩthiĩ yoe ndege. Ĩĩ. No nĩ yerirwo atĩ gũkũ matihũthagĩra vifaa duni. Ndege yetirwo vifaa duni. Aya. Vifaa duni nĩguo ĩtirwo. Gũkũ tũtihũthagĩra vifaa duni, tondũ nĩ yatwarirwo kanyũmba atĩ magĩcukuti ta maikarĩte ta c ũũ marĩa igana ũna. Mũndũ ũyũ nake mbere yao akiuga ciugo anyitĩte kabũũ, akiuga ciugo anga Caitani Lucifer mũtũgĩrie kĩndũ gĩta kĩu, anga akiuga maũndũ ũguo, hai sijui, hai Lucifer, sijui, something like that. Oiga ũguo ĩ, naiguire kidogo atĩ taina ũguo ciugo icio igĩcokerwo, rĩu makĩrwo maume. Mũndũ ũcio akiuma arĩ Utah, America. Ĩ? Nonire e kanyũmbo, arĩ o kanyũmba ta kau, akĩkora rĩu auma nja ĩ, akĩona nĩ kũndũ kũngĩ auma, na matininĩte within like less than 5 second kũrĩkia kuga ũguo, ciugo icio igĩcokerwo rĩngĩ, makiuma nja. Magĩrĩu magĩũkĩra, makiuma nja, magĩkora ya America. Agĩtwarwo education room. Kũrĩa kũrathomithanio nĩguo anjirie kuonio atĩ nĩguo arutĩirwo Bibilia master version. Master version, master version, Bibilia ĩrĩa number one, Bibilia namba ĩmwe ĩno ĩrĩa namba ĩmwe nĩ ya Freemason, ĩrĩa ĩtaũraga, ĩhũthĩkĩte gũtaũra ici ciothe ciĩkuo. Master version nĩ kuga nĩyo main, ona ngothi yayo ĩkoragwo na marama ma Freemason. Na nĩ Bibilia ĩna maandĩko ta maya me haha? Ĩĩ. Ona Bibilia ĩyo nĩ njega gũkĩra ĩno. Haiya, ndĩrĩ nginya mabuku marĩa meragwo marutirwo meho? Ĩĩ, hena wa, ĩĩ, no nĩyo yani ciugo ingĩ tũgianaga na andũ gũkũ atĩ kiugo kĩu nĩ kĩgarũre ĩ, kũrĩa ti harĩa ti kĩgarũre, ũgakora nĩ kĩgeretie kwaria kaũndũ. Yani ũndũ ona mũndũ ũngĩ, he mũndũ thutha wa kwaria ũguo ĩ, he mũndũ wanjũririe kana nĩ ndĩ ndakorwo Freemason. Atĩ rĩu njũkĩte kumbũrania tondũ nĩ arĩa akorwo kuo we. No akorwo na ũrĩa moigaga nĩguo. Na njũrie atĩrĩrĩ, Ndĩratarĩria. Bibilia ĩyo tũngĩmĩruta kũ? Bibilia ĩyo nĩ tũrĩ. Wĩnayo? Ĩho. We basi, we nĩ ũrakorwo wĩ wa Freemason. Aca. Wamĩrutire kũ? Agotige. Yagũrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karĩithi. Oh, Karĩithi. Karĩithi agũrire kũ? Karĩithi gũtirĩ kĩndũ atarĩ. Rĩkĩ hena maũndũ mothe. Ii, mũthiaga kwaria ũkona yakũrutĩra nginya kĩrĩa. Maũndũ mothe marĩa mabataragio. Amĩrutire kũ? Eh? Eh. Na bado ndikuga nĩ kĩ. No he kĩndũ kĩraharĩrĩrio gĩtarĩ gĩakorwo kuo bado nĩ akarĩithi na timu. Ĩtongoretio nĩ Karĩithi. Ĩ, yani timu ĩno bado nĩ ĩrathondeka kĩndũ gĩtarĩ gĩtakoretwo gĩkuo, no ndikuga nĩkĩ tondũ Roma ĩgĩkoragwo ĩgĩthikĩrĩirie bado, no nĩ ndagweta. No ndikũgweta thaa ici. Ah, nĩ ndaririkana. Ĩ. Ĩ. He kĩndũ tũraharĩrĩria. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, Bible ĩyo rĩ, rĩu ndĩroria atĩrĩ, nĩ kũgũrwo ĩgũragwo? Niĩ no ndĩmĩende. Rĩu ĩ. Kana twambe tũingĩre tũcoke tume? Ndekire ũguo ĩ, ngiri handũ bookshop ngĩrĩa unaweza kuwa na Biblia ya Freemason, nĩ ndarĩ hakuhĩ gũcinwo. Atĩ kwao nĩ unataka gani na habu unaona nguo ici bado nĩ ndirĩ biũ andũ-inĩ. Ngobia ĩno yakwa rĩu ndĩrĩ andũ-inĩ biũ, na nganĩma atĩ Illuminati mareyumĩrio kũgũra indo nĩguo mũndũ eciragia ona by the way. By the way, ũngĩingĩra handũ no mũndũ atĩ wambie kwaria maũndũ ma mũndũ no uge wĩ wa Freemason, kana twethe mũndũ ũmwe waku atũhe Bibilia. Nĩwona? Kana ndiumaga kũu. Rĩu rĩu ndiũĩ no Ngai ĩgakorwo nĩ tayariki ũguo. Rĩu rĩ, kanda ĩyo nĩ yathire, rĩu ĩrĩa ĩrĩa ĩgathiĩ ĩgĩthiĩ ĩgĩbundithio maũndũ ũguo. Rĩu maya twaragia, mamwe marĩa mamwe marĩa ma marĩa twaragia. Rĩu rĩ, ũndũ wothe ũkiumĩra ĩ, nĩ ũgĩaga rĩu andũ acio nĩ mabangaga katero. No wambaga gũthomithio ũmenye kĩu nĩguo ti ta pastor rĩu ta for example eke hũthĩre tondũ nĩ moka ũkĩta CMG na ta rĩu ta Kim Kim. Ti ũguo magakorwo atĩ ona matiũĩ rũgano rũu nĩ mararũhũra matoĩ, ti ũguo. Ũkamba ũgabundithio ũkamenya. Rĩu ũkerwo ũthiĩ ũrũe naruo. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩkũhũra ĩ, arakũhũra akĩmenyaga. Ti ũrĩa nĩ he andũ makũhũraga ũguo na matiũĩ rũgano rũu, ona rũgĩcoka gũkinya agacoka gũthitũka. Karigwo karĩ nĩkĩ. Ndikona nyita. Rĩu ũrĩa ũbundithagio ũkamenya. Koguo mũndũ wĩkĩte ũguo gereire gacĩra-inĩ kau ũguo ĩ, nĩ ũĩ wega mũndũ wa Freemason biũ ĩ, ti ya 50-50 ũguo na ndũrĩ kĩndũ. Nĩ ũĩ ũguo tũroiga nĩguo. No mũndũ na mũndũ wa Ngai biũ ĩ, nĩ ũĩ ũguo tũroiga nĩguo. Rĩu andũ a 50-50 nĩo matigagwo makĩrumana. Mũndũ nĩ mũhunjia no nĩ wa njohi. Wanyita? Mũndũ nĩ mũhunjia na ena mĩtugo yake na kũu ũguo. Ya rĩu arehithania. Wanyita? Mũndũ nĩ mũhunjia. Ta rĩu nona mũhunjia tuge tiga rĩu aya mũndũ akoragwo nĩ waganu, mũndũ ũkinyĩte ikĩro icio agatuĩka no nginya akorwo agĩkoma na arũme thĩinĩ wa Freemason. Nĩ egũkorwo agĩkinya gĩkĩro kĩu akamenya ũhoro ũyũ nĩguo. Ũrĩa atĩ nĩyo ndahetwo ya gũkoma na arũme. Ĩĩ. Ta rĩu kwa mũhiano tũngĩũria mũndũ mũrũĩ ũyũ mũgũtinda mũkĩgweta. Ũyũ wa Ũrĩa Kenya. getwo Ũyũ wa tũkĩmũgweta. Ũyũ aya ũyũ ũyũ ũtindaga ũkĩgwetwo atĩ yani thĩinĩ wa bacira ũguo nĩ agwetagwo ona gũkũ ũguo Kĩrĩnyaga ĩ. Nona mũndũ ũcio ndakwĩra ũguo no norio nĩ ũyũ ũhoro ũyũ nĩguo kana tiguo, na amenyire tene. Okay. Level yake nwanyita nĩ kũmenya ũũ nĩguo kana Tiguo. Kana tiguo. Rĩu ĩ, He kanda ĩngĩ. Gũtigagwo rĩu andũ makĩrũa gũkũ ũguo na mũtiramenya ĩ. Kanda ĩyo rĩ, ti kanda ĩkoragwo na interest na ũhoro wa Ngai ona hanini, no nĩ kanda njũgĩ mũno. Nĩ igua andũ arĩa ũngĩ, tondũ ona ũngĩigua maũndũ marĩa kũheaga rĩ, ta rĩu maũndũ mangĩ aranjĩraga arenda kũ invent rĩ, he's a very wise guy, no gũtirĩ video itũ atathikagĩrĩria na akanjĩra maũndũ macio mũraria rĩ, na nĩ ũigua ona ti honoku, na nĩ mũndũ ingĩgweta haha amenyeke, mũndũ wĩna indo ciake biũ na ti matũhũ. Na tarĩu tondũ rĩngĩ ona no mũndũ no one tarĩ o wana ndĩraria rĩ, ta reke ndute namba yake haha, WhatsApp iria tũchataga nake, ũkona maũndũ marĩa anandũmĩra, akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona maũndũ macio, ta rĩu nona video no ndũmĩre nĩ yake, The Lineage of Kikuyu People. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa he hĩndĩ twakoretwo twaria ũhoro ũcio, akĩamba akĩndũmĩra video ĩyo, nona ngĩmĩthikĩrĩria, akĩndarĩria maũndũ maingĩ mũno, akĩndarĩria maũndũ maingĩ, anjĩraga, "Caimo, maũndũ macio mũrutaga kũ?" No nyita ngarigwo kanda ĩno rĩ ĩranjĩra maũndũ macio mangĩ. Nĩ rĩkĩ, reke ngwĩre, kwĩna andũ ũguo, kwĩ andũ aguo athuri na matitindagĩra na kanitha. He andũ moĩ ũhoro ũyũ. Nanyita, he andũ moĩ ũhoro ũyũ na nĩ ũgoka gũkinyanĩra. Gũkĩrĩ mũndũ ũtarũ, kwa mũhiano ona watwandĩkire ha YouTube atĩ akiuga atĩ nyina rĩu tiga rĩu tiwe ũrauga, nĩ ũrauga nyina aterirwo ũguo 19 anga kĩ, arirwo ũhoro ũyũ tũraria na ngahanĩkanga mwanake wake, mwanake rĩu, mwanake wa Kenyatta ĩngĩ auma gĩtĩ-inĩ anga kĩ, maũndũ ta macio. Ĩ. Ambi yani ambĩte gũkorwo e gĩtĩ-inĩ na mwana wa Kenyatta nũ? Nĩ Uhuru. Na nĩ ndakĩte na akauma rĩu ũguo, no rĩu ĩ Ũguo ũrenda kũnjĩra ta rĩu nginya andũ ta Uhuru nĩ moĩ ũhoro ũyũ? E, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩoĩ. Mũndũ wanaikarĩra gĩtĩ kĩu. Nĩ tondũ rĩrĩ, Uhuru kuma gĩtĩ-inĩ kĩu gĩake nĩ akenire mũno gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ nĩ ũgwati gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu, gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa Kenya ũthamaki ũkĩingĩra. Ĩĩ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wakinya hau ha ũthamaki, ũthamaki ũrathira mweri wena, tondũ nĩguo nyonete andũ makiuga. Ĩhĩ. Ĩhĩ, ũthamaki ndũrathira mweri wena. Ta reke ngwĩre, ngũgũtarĩrie, reke ngũtarĩrie na ũndũ ũhoro wĩgiĩ atĩ kũgĩa D, ta rĩu ĩrĩa nene nĩ ĩtagwo D, ĩtagwo PhD. PhD. PhD ũhoro wayo kũgĩa ĩ, nĩ process ihana atĩa? We katarĩ wambĩrĩrie wanu nĩ wanu karĩ natharĩ ũgĩũke ũthomete ũguo ũtuĩke kĩ ũguo kĩrĩa. Rĩu no uge atĩ Big process, a long process that is. Na nĩ ũndũ ũroka ũkĩonekaga, tondũ nĩ ũroka ũkagĩa Nĩ aragĩire na degree. Diploma ũguo, ĩndĩ ũroka ũgĩte ũguo wambatĩte. Ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũhana ũguo, na nĩngwenda ũthome rĩandĩko thĩinĩ wa Luka 17:20. Microphone ĩyo nĩ ũramĩrora wega kana nĩ kũmĩũrĩra ũramĩũrĩra? Ĩno? Ah, ĩĩ, na nĩguo Nĩ nyonereire ndĩraiguire gũkũ. he mũndũ ndĩraiguire akiuga ambata Nyĩrĩ na angĩkinya kũu. Ũthamaki ũke tathi tathoma, nĩ tũthomerwo maandĩko. Kanyinĩte ũthamaki ũyũ, niĩ nginya ndĩrakĩmaka. Nĩ ndũmĩirwo video. Na nona ndĩrona ũgĩkuruhanio na maũndũ macio. Na menya we kwanza. atĩrĩrĩ, We nĩ ũrauga ũguo Luka Luka 17:20. 1720. Nake oria orio nĩ Afarisai rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka, akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, "Ũthamaki wa Ngai ndũkaga na ũndũ ũrĩa ũngĩoneka mũkĩrorereria." Eh? Ndũkaga Na ũndũ ũrĩa ũngĩoneka mũkĩrorereria. Ehe, tũthiĩ na mbere. Na ningĩ andũ matikoiga atĩrĩ, 'Ta rorai haha,' kana 'Rorai harĩa,' tondũ rĩrĩ, ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ wanyu." Ũthamaki wa Ngai nĩ kĩndũ kĩroka kana twĩnakĩo tũgakunĩka? Twĩnakĩo. Kũringana na ciugo cia Jesu? Twĩnakĩo. Ũcio ũrambata Nyĩrĩ nũ? Ĩ, ndũkũmuona. Koguo ĩ, angĩkorwo ũthamaki ndũroka Kuhĩrĩria mic. Angĩkorwo ũthamaki ndũroka ũguo mũrerorereria ĩ, Nona haha hena thĩna, hena thĩna Na ũroka. Njũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya maku makuga ũthamaki ũrathira mweri wena marauma kũ? Rĩu rĩngĩ ngũtarĩrie. Ũhoro wothe ũgĩũka nĩ ũgĩaga na mĩkora. Na ĩkoragwo ĩ ya Ndaroma. Ndakwĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ Ngai na Caitani, atũmwo othe a atũmwo othe a Ngai na atũmwo othe a Caitani, tofauti ĩrĩa ĩho peke yake ĩmwe tu main nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩra andũ mathĩkĩre maathani. Gwa Caitani gũtingĩhunjia ũguo na andũ manyite ũguo. Ũguo andũ aya othe marauga ũthamaki nĩ ũrathira mweri wena nĩ mĩkora. Ĩ nĩ mĩkora. Ĩyo nĩ mĩkora. Tondũ Saimo ũngĩũĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũyũ, nĩ ũkũmenya ũthamaki ũyũ wanjirie kũigwo rĩrĩa andũ manjirie gũcokerio ciũria iria meyũragia. Tamba ũnjokerie atĩrĩrĩ Ruco. Ngwendaga gũgwĩta Ruto. Ngwendaga gũgwĩta, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ Ruto. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ nĩkĩ tũrarĩrĩria, nĩ ũthamaki ũrĩkũ tũrarĩrĩria, kana rĩrĩ nĩkĩ kĩroka, what is coming? Ta rĩu ĩ, andũ aingĩ he ũndũ, yani he ũndũ ũroka na na ti gũka, nĩ gũthiĩ na mbere ũrathiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩa Saimo, rĩrĩa twendi twendi yakinyire, corona ĩgĩũka, yani tiga nĩ harĩ andũ mind ya andũ ndĩũĩ ũrĩa gũthiaga igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa twendi twendi yakinyire, corona ĩgĩũka, nĩguo Ngai athogire, nĩguo yani ahũndũrire, anjirie kũhũndũra meciria ma andũ macoke kũrĩ we. O macokerere Ngai. Ũcio nĩguo, na ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai, koguo ũkĩanjia process. Ũguo rĩ, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩroka tuonererie, tuone atĩ rĩu mũndũ nĩ kwambia kũgĩa ngana kĩ. Ĩ nĩ andũ macokerere Ngai. Jesu ndauga atĩ mũtikerwo nĩguo ũrĩa ĩtiguo ndũkaga, ũthamaki wa Ngai ndũkaga to na njĩra ĩrĩa mũregerereria. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ ũrĩa. Atĩ tuone rĩu, tuone athamaki nĩ makua. Ti ũguo. Na ũngĩ nĩ arũgamio. Ĩ, ti ũguo, ti ũguo. Saimo, kĩrĩa kĩna bata kũhanda ũthamaki wa Ngai ti kũraga Ruto. Nĩ kũnina ũteti na ndini. Njũrie, ũmũthĩ ũyũ Ruto angĩehera kĩmwe na kĩho gĩikarĩre, ũteti nĩ wathira. Gavana na kĩrĩa meho, gavana na MCA na ũĩ nginya cibũ ĩ matirĩ system-inĩ ya Roma. Meho. Koguo ĩ Roma nĩ yagwa. Ndĩnagwo. Twĩna bata Ruto atakĩrĩ we mũroma na nĩ the whole system. Tamba ũndarĩrie. Kũgũithia system ĩno ĩ nĩ kũraga Ruto, nĩ ũkorwo nĩ kũraga Ruto angĩakuire tene. Tamba ũndarĩrie atĩrĩrĩ Ruco, na niĩ ti nĩ ũgũtarĩria, ũgũtarĩria mũndũ hihi ũrarorera video na rita rĩa mbere. Kũringana na maandĩko rĩ, nĩ wanjĩrire nĩ kwarĩ kũrathe kana nĩ kwarĩ na ũrathi, ũthamaki wa mbere ũgĩũka. Rĩu ndĩrenda ũndarĩrie ga process kau gothe, nĩgetha rĩu harĩa hagũkinya nĩguo tũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũrerorera video ĩno rita rĩa mbere akũria atĩrĩrĩ, what are you talking about? Na atĩrĩrĩ, tũtanakinya hau, ũthamaki ũyũ ngũgũtarĩria ũkuĩte kĩ, tondũ ĩyo nĩyo main. Nĩkĩ ũthamaki ũcio wĩho na ũkĩte gũkũrehe kĩ? Ũthamaki wa Babuloni ĩ, Nebukadineza ĩ, wakuĩte kĩ nĩguo wĩtwo ũthamaki ĩ? Ũra na ti wa wambĩrĩria ningĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Daudi ĩ nĩwarĩ na ũngai. Na Daudi ndarĩ na matũ merĩ na maitho merĩ na iniũrũ rĩmwe ũguo. Ĩtiguo ahanaga he ũndũ tofauti marĩ nayo na Nebukadineza. We no ũkorwo ndainamagĩrĩra mĩhianano. Rĩu ĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, tofauti ya ũthamaki ũcio wa Daudi ĩ na wa Nebukadineza, to kĩu nĩkĩo kĩratũma ũthamaki ũcio wĩtwo ũguo. Tũtanamba kũrora ũthamaki, tondũ ũthamaki nĩ ũthamaki. Ta rĩu ĩ, Kwa mũhiano, ũngĩhe ũngiũraga Ruto, mũndũ ũngĩ aikarĩre ĩ, kana tuge wa Mũnyoro aikarĩre ĩ, ũcio nĩ ũthamaki wa Roma wathiĩ na mbere, gũtirĩ kĩndũ wacenjia. Ũcio nĩ ũbuthi, na nĩguo Roma ĩrenda gũtũthakithia mĩthako, nĩguo ũratũma maagenti mao ma caitani, tondũ andũ ũcio nĩ amĩkora na nĩ ya caitani. Tũcoke na haha ũguo. Ũthamaki ũyũ wa Babuloni wakuĩte kĩ? Ũthamaki ũcio wakuĩte gĩboko ya kũhũraga andũ matigathĩkĩre Ngai. Ĩyo nĩyo yarĩ mĩini kũharagania andũ moime Ngai-inĩ. Ndikũranyita? No rĩu harĩa nĩ watho, nĩ gĩboko. Wonwo Gĩboko. ũgĩathĩkĩra Ngai ũkahũrwo. Wonwo ũkĩhoya Ngai. Na nĩkĩo Danieli nĩho maikagia irima-inĩ rĩa Irima rĩa mĩrũthi, maga gũtĩa kũhoya Ngai. watho, ĩni maga gũtĩa watho wa mũthamaki kwĩna mĩhianano. Ndigoronyita? Koguo ĩ, tũthiĩ na kaũndũ gaka tondũ nĩ komeini. Kaũndũ gau gagĩthiĩ gakũrĩte, tũkiuma ũthamaki wa Nebukadine wa Babylon, tũkĩingĩra Medo na Persia, ũgĩthiĩ na mbere ũguo. Ona Tũkĩingĩra watho ũcio. ũthamaki wa Ngiriki, nĩguo kwagĩire agenda ĩngĩ thĩinĩ wa Antiochus dynasty. Magĩtukania gĩboko na wara. Ndĩrenda ũnyite wega, Simon. Thĩinĩ wa ũthamaki wa ũcio wa Kĩngiriki nĩguo kwanjirie atĩrĩrĩ, rĩu tũtigũcoka rĩu to kũhũra andũ, reke njĩra ĩngĩ tũmahĩngĩcage. Yani na nĩ hĩndĩ gwathũka, tondũ tene Nebukadineza ũkwĩraga ndũgeke. No koragwo weka. Ĩĩ. No rĩu ũthamaki ũyũ ĩ, nĩ warehe kĩũndũ kĩa rĩrĩ gĩa gũkoragwo atĩ nĩ ũrareherwo kĩũndũ atĩ nĩ Ngai ũretĩkĩria wĩke. No ti no Ngai ndetĩkĩrĩtie. Ĩĩ, koguo nĩ kwanjia kũhũthĩka wara. Ũguo rĩu nĩ magwĩta andũ mamarute ũndũ ũtagĩrĩire, mathiĩ mabundithie andũ. Ĩĩ, ũreganĩte na watho wa Ngai. Koguo ĩ, mĩini ya ũhoro ũyũ nĩ watho. Mĩini ya ũhoro ũyũ nĩ Maregane na kweherio watho watho. wa Ngai. Ĩĩ, ĩyo nĩyo mĩini. Tondũ haha nĩho metherwo kĩrĩi wa mbere, ũhoro wa ma ũkĩinamanio hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Antiochus, dynasty ya Antiochus. We kĩgongona kĩrangĩrĩrio thĩ, no kĩho nĩ mũrakĩona ũũ na mũkona gĩ sawa, no rĩrĩ kĩinamanio atĩa? Nĩ kwanjia gũthĩnjwo indo iria itabatiĩ. Kwa mũhiano, igongona rĩa Ngai he no ruge atĩ ũrute kaburi ka mwĩrĩ ũmwe ka mwaka ũmwe. Ũkerwo na gakorwo na ũbuate mĩtaratara ya gũkorwo ti karũgĩrĩre. Ta rĩu ũgakeheria na thikũ ta 4 ũgĩgakaruta. Gũke kaũndũ ka rĩrĩ ga kũrutaga ng'ondu Mbũri ĩyo yothe. express. Oh. Andũ atinda ũkĩmĩiga thikũ 4. To nginya ũtinde ũgĩethea ĩĩ. Ĩĩ, igongona rĩu nĩ rĩa thahio kana rĩtina thahio? Rĩrĩa thahio. Koguo mũgũthiĩ na mbere na igongona rĩanyu, no nĩrĩo nĩ mũrĩte. Koguo magongona mau matiriagĩraga. Ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũrute igongona rĩrĩ ũguo ĩ, ndũbatiĩ gũkorwo wĩna thahu. Ndikanyita? No rĩrĩ, ũgoka ũgeka atĩa? Ũgathiĩ ũkagĩa thahu no goka ũkaruta. Koguo ĩ, nĩ mũtaratara ũcio nĩ wathũkio na kũroka andũ magĩũkaga, andũ magĩũkaga, andũ magĩũkaga. Ũguo magĩciaragwo moka na angĩ. wara. Ĩĩ. Makĩmwĩraga ona Hena ũngĩkorwo wara. ũru. Rĩu hena wara na gĩboko. Wara ũyũ ĩ, nĩguo wokire ũgĩkũra ũgĩtwo kĩrĩa kĩrĩ thahu. Tondũ- Gĩboko rĩu gĩkĩehera. Gĩboko Tondũ wara nĩ gĩkĩehera. wakũra. Ũmũthĩ ũyũ he mũhunjia wĩrĩga kũnjĩra nĩ arĩaga ngũrwe. Twĩ nawe. Ona atwĩra oro rĩu. Ĩĩ. Mũhunjia ũcio ndoyagĩrwo gĩboko arĩe. Nĩ maeciria arogetwo. Akarĩa. Ndigano nyitwo rĩu harĩa thĩna ũrĩ. Rĩu gĩboko nĩ kĩeherire. Ta njĩra, Simon, atĩrĩrĩ, he mũndũ woragĩtwo tondũ nĩ arega kũrĩa? He mũndũ woragirwo nĩ kwaga kũrĩa ngũrwe? No he mũndũ ũrarĩa thaa ici e mũhonoku. Yani anja ĩroka atĩa ĩgatuĩka mũndũ ũrĩa tikuga Ngai nĩ amũrĩrĩire ng'ũrũ, agĩkorwo nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie thaa ici? Ndigano nyita? Nĩguo. He mũndũ woragirwo tene nĩ kwaga kũruta wĩra mũcibi, no he mũndũ wa Ngai thaa ici ũrauga nĩ wa Ngai ũraruta wĩra mũcibi. Rĩu nĩho thĩna. Ndarĩ na mũthenya wa kũhurũka. Ĩĩ. No he mũndũ woragirwo ahurũka? Ta njĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩu ya Nebukadneza. Ĩ. Na gũkagĩrũria hĩndĩ ya Antiochus na kĩ ũguo. Agĩcenjia rĩrĩ, akĩanjia rĩu kũrũa na ũhoro direct, kweherithia watho. Ũkona oko ibuku rĩothe rĩraria ũhoro wa watho rĩkehe rĩkeherio. Nginya ũrathi na kĩ, maũndũ macio mothe marũo namo. Koguo ĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũrũa na watho na ũira ĩ, nĩkĩo kĩrathiĩ gĩkũrĩte. Kĩũndũ kĩu ũguo nĩ twakinya hĩndĩ ya Roma yoraga andũ, gĩgĩthiĩ ũguo gĩgĩcifti, gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa injiri, gũgĩthondekwo injiri igĩrĩ main thĩinĩ wa thĩ. Injiri ĩmwe ĩkiuga watho nĩ wathirire, injiri ĩngĩ ĩkiuga watho ũrathi nĩ wahingire. Koguo ikĩrũa na main ya kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩkua, nayo nĩ continuous ya aira erĩ, nĩ ũndũ ũmwe. Ndigwanyita. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩgĩka atĩa? Gĩkĩrangĩrĩrio thĩ. Rĩu gũcoka kwa ũthamaki wa Ngai ĩ, nĩ gũcokia maũndũ maya merĩ. Nĩ gũcokia kiugo. Ĩni, tondũ nĩkĩo kĩarũirwo nakĩo. Koguo atĩrĩrĩ, Simon, nĩ mwĩrĩ tũrenda kana already twĩna mĩĩrĩ? Twĩna mĩĩrĩ. Ĩngĩikarĩra itĩ icio. Already kwĩna mĩĩrĩ ĩikarĩire itĩ, no nĩkĩ tũtarĩ? Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ. Tondũ atĩrĩrĩ, we ũrenda kwĩhĩria, ũrenda kwĩhĩria Ruto ũikarĩre, we wĩna kĩ mwĩrĩ-inĩ? Mwĩrĩ-inĩ waku nĩkĩ wĩna kĩo igĩrĩ? Nĩ ndũĩ nacio igĩrĩ we? Oh, ndenda. Kĩrĩa? Wĩna andũ igĩrĩ kana ithatũ, Ruto ena kĩmwe. Ũrakĩnjũria kĩũria kĩu nĩkĩ? Nĩguo ndĩroria. Ndagũcokeria. Ndũranyita? Ĩ. Ũrenda gũikarĩra, ndiũĩ kana wanyita. Rĩu ĩ, andũ marona mũthamaki wa Ngai aikarĩre gĩtĩ, no matirarora ũngai wĩikarĩre gĩtĩ, no nĩguo ũbatiĩ gũikarĩra. Ũngai nĩguo ũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ, ti In mũndũ. short, nĩ ũngai ũraikarĩra gĩtĩ, ũraikarĩra gĩtĩ. Tondũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩtĩ Ruto aikarĩire atĩ ta rĩu ta gĩkĩ ũguo, atĩ nĩkĩo arege, atĩ nĩkĩo nĩho arĩ. Gĩtĩ kĩu nĩ Nĩ ũthamaki. system. Nĩ system. We ũrenda kũng'aũra gĩtĩ chair. Woe gĩtĩ kĩu ũke na gĩaku. Ĩĩ. Nĩ ta kuga ũguo. Ndigonyita. Koguo ĩ, Ũthamaki wa ũthamaki ũyũ wa ũrenda Ngai. kwanjia kwaria, ũrenda kwanjia tũrerĩrwo ũhoro wa physical thing handũ wa spiritual thing. Ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ system ĩcenjie. Kiugo kĩa Ngai gĩcoke. Tũtiĩragwo tume mũthamaki-inĩ wa kana tũingĩre ũthamaki-inĩ wa gatano. Mũthamaki-inĩ wa gatano nĩ kuma ũthamaki-inĩ wa kana. Wa mbere wa njĩra warĩ wa Nebukadneza. Ĩĩ. Wa kerĩ. Ehe. Wa Midi, wa Midi na Persia. Wa gatatũ. Wa Kĩngiriki. Wa kana nĩ ũyũ wa Roma. Roman Empire ũgĩshift na njĩra ya kũrehe injiri igĩrĩ iria ciathaga thĩ thaa ici. Rĩu tuma wa Romani twagĩrĩirwo tũthiĩ ũrĩkũ? Ũthamaki wa gatano kũringana na ũrathi wa Bibilia. Ũthamaki wa gatano nĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa thayũ ũrĩa Aya, ũtagathira. He ibuku ingĩthoma. Ori ori Danieli, no ũthome 7 26. Na rĩu andũ arĩa mararia maũndũ maya nĩ maramenya ũguo kũrathiĩ na mbere kana no ũguo no kwa? Koguo atĩrĩrĩ, Simon, ta njĩra atĩrĩrĩ, ta nyonia mũndũ ũraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ĩ, na ndĩracokia system, ũnjĩre nĩ wa Ngai atĩa? Ona ndoĩ ũthamaki wa nĩ kĩ. Ũcio nĩ wa Ngai atĩa okorwo ĩyo ti njaguti ya Roma ĩtũmĩtwo? Ta thikĩrĩria Simon, kwĩna thĩna tondũ mũgũka mũheo date, no ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai ti wa tarĩki, nĩ kwĩ nĩ system ingĩre, system ĩraingĩra na date. Ndĩngĩingĩra na date, nĩ kahora kahora. Ĩti kahora kahora. Na no tũnine mĩaka igana. Ũmũthĩ ũyũ no nĩ kũrendekana kũhiũhio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ igana maingĩrĩte watho-inĩ makahona? Andũ acio ũra expect makue? No rĩu ĩ, mũndũ ũcio ekĩinĩ angĩkorwo atĩrĩrĩ, Saimo, Saimo, angĩkorwo ũrarĩ na cancer stage ĩrĩa ĩragwo stage 4 ĩ, ũrathiĩ watho-inĩ ũrahona, ũrarĩ na fibroid, ũrarĩ wĩkĩinĩ, rĩu thaa ici ũguo ũngĩtara wĩkĩinĩ na system ya thĩ nĩ ĩrakũremetwo nĩ we waingĩra thaa ici ũguo ĩ, nĩ system ĩrĩkũ ya kũhonia? Ya Ngai. Arabu rĩu system ĩyo ĩthiĩ kũrĩte kũrĩ andũ othe. Oh, system ĩyo rĩu nĩyo ĩrendwo ĩkũre. Ĩni, system ĩyo kũrĩ kũrĩ andũ othe, andũ othe thĩ hone. Na rĩu ĩyo ĩkũra rĩ, nĩ kuonania rĩu ũteti nĩ wathira. Wĩha ũgũkorwo wĩha. Rĩu nĩ hau nĩho ndini ndini cirokĩra hana ũndũ Atĩrĩrĩ ũcio. Hĩ? Ndini cirokanĩrwo hana ũndũ ũcio. Ndini, ndini ĩ akĩrĩ yo igĩte ĩkomereirie ũhoro ũyũ ndũkamenywo nĩ andũ, tondũ nĩ andũ mabatiĩ kũingĩra. No rĩu ndini ĩũkomereirie ĩtakũmenya nĩ ĩkomereirie. Ĩhĩ, ndini nĩ ũĩ, no rĩu aya me gũkũ thĩ nĩo matamenyaga, ahunjia aya nini. Kĩhumo kĩa ndini nĩ kĩũĩ. Nĩ kĩũĩ. Ĩĩ. No rĩu rĩ, Aya megũkwa ta rĩu niĩ ingĩthiĩ hingũre ndini yakwa rĩ, Kanitha. Niĩ ndiũĩ. Ndũĩ we ũraĩndĩ ũrabuata ũrĩa Ndĩroka gwathire. nyendereithĩtie. No ndũĩ. No harĩa kĩhumo nĩ maramenya, tondũ nĩ matũheire system ĩrĩa tũkũrũmĩrĩra. Okay. Ndikaranyita tamba thome 2:44 Danieli ĩyo ĩyo. 2:44 rauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ya athamaki acio rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ orĩ, Simon, ta thikĩrĩria. ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda. Abotie kũrĩkia. Hĩndĩ ya athamaki acio ĩ, Ruto eho, Museveni eho, ũyũ wa Tanzania kuo, athamaki acio othe me thĩ ĩ, manyita. Hĩndĩ ya athamaki a thĩ ĩ, nĩguo Ngai akahanda ũthamaki. Ti nĩguo akarehe mũthamaki, nĩguo Ngai akahanda ũthamaki. Ũthamaki ũcio ĩ ũthi waramĩte, ũhehenjete ma ũyũ ũngĩ. Ũthamaki ũcio wĩhande ũtũre tene na tene. Koguo Ngai akahanda ũthamaki, ti Ti mũthamaki. Ũthamaki nĩ kĩ? Ũthamaki nĩ rĩtwa riumanĩte na watho. Kana ti rĩtiumanĩte na watho? Nĩguo. Kiugo ũthamaki ĩ, nĩ kuga he handũ harathamakwo na gũthamakagwo na watho, na nĩ kuga andũ acio nĩ masadiki, nĩ metĩkĩra gwathĩka. Koguo ĩ nĩ kaũndũ ka wathĩki gacoke thĩ, tondũ nĩ wathĩki weheririo, ũcoke thĩ ũthi waramĩte, andũ othe mathĩke thĩinĩ wa thĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũragwo kĩrũagwo nakĩo nĩ Caitani. Koguo Caitani nĩ athira na Roma Ndĩrona yake. Tarĩ ũhoro mũhũthũ kũnina ũhoro ũcio. Nĩ mũhũthũ, tondũ nĩ ũndũ wa rĩandĩko wandĩkĩte harĩa Mathayo 19:26. God, all things are possible. Tondũ nĩ ũhoro wa Ngai, ti wa mũndũ. No nginya gũkorwo na mbara. No nginya, na nĩkĩo rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ tũrage, nĩkĩo kũratũmwo photocopy nĩgetha ũhoro ũyũ ĩ tondũ kĩngwĩre Saimo, ũmũthĩ ũyũ nĩ tuoka twaheo date, twerwo andũ moka na njuge ũhoro ũyũ tũheanaga, ũhoro tũheanaga wa ũhoro wĩgiĩ watho, ũhoro wa watho nĩ tũheanaga tuge na mũndũ wĩtagwo Karĩithi. Ũhoro wĩgiĩ gũcokia, yani mũndũ rĩu, yani ndaheana for example mũndũ ta Karĩithi, mũndũ ũheanaga ũhoro, ti mũndũ ũkakũganĩra andũ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩwe mũthamaki. Maũndũ macio, koguo karũgano kana haha Nyĩrĩ na andũ othe aheani oho gatitũkoniĩ, tondũ ithuĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Ndwĩ handũ ndaiguire Tũtiaragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki. Ĩhĩ, ona rũcio no wekĩre mũkonde ũhoro. Na tiga ũguo, nĩ kuga nĩ ndaiguire ũguo atĩ nĩ wa mbere nĩ arakonfamire na thikĩrĩria abuasi ake manyite haha. Nĩ araugire atĩ nĩ njũĩ kwerethera ũhoro, rĩu ndĩrerethera ũhoro njuge mũndũ ũcio, mwanake ũcio nĩ wa iria-inĩ. Ndĩraugire nĩ njũĩ kwerethera ũhoro na no njuge nĩkĩ. He mũthenya ũmwe mũndũ ũcio andũmĩ augĩte atĩ ndĩmwanĩre atĩ nĩ mũthamaki wa thayũ ũrĩa waragia ũhoro wake. Kĩnjĩra haiya, hey, ũrĩkũ? Kĩnjĩra tareke ngũikĩrie mbica yake. Anjikĩirie mbica yake yake we ke mwenyewe, tondũ no tũticemanĩtie atĩ rĩu agũikĩria mbica ĩ. Ndacokire gũkora mbica ĩyo andũmĩire nĩwe. Nĩwe mũthamaki wa thayũ. Ĩĩ. Appearance yake number one ĩkĩonania nĩ wa iria-inĩ agĩtungatĩra ngai ya mũndũ wa nja. Nĩkĩ? Kũndũ wĩtaga ũrutaga kodi thĩinĩ wa maũndũ ma Freemason. Atĩa? Rĩu rĩrĩ, yani rĩu ũyũ ũcio rĩu nĩ ũhoro wĩ nĩ ũcio ũcio nĩ ũhoro wĩ iga igũrũ, yani kũrora ũndũ. Rĩu atũma ũguo ngĩrigwo haiya nĩkĩ. Ndingoranyita. Agĩtũma na maũndũ marĩa acokete gwĩka after nĩ maũndũ mararegana na ũngai. Mũndũ ũyũ ndĩna mbica ciake akĩinamĩrĩrwo. Na tũbatiĩ kũinamĩrĩra Ngai othe tu, ona mũthamaki wa thayũ ndabatiĩ kũinamĩrĩrwo, nĩ gũtĩo. Ndabatiĩ kĩ? Kũinamĩrĩrwo. Ũrĩa ũbatiĩ kũinamĩrĩrwo tu nĩ Ona Ngai. Jesu nĩ ekĩte atĩ Thĩinĩ wa Johana 19 rĩ, kũgurĩrio kwa Johana 19 10, Johana nĩ endaga gũturĩria maru mũraika, akĩmwĩra, "Ndũkagerie, ndĩ ndungata hamwe nawe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie ũira wa Jesu." Koguo andũ othe manyitĩte ũhoro wa Jesu mabatiĩ kũinamĩrĩra Ngai tu, nĩguo rĩandĩko rĩu rĩroiga. Ĩkauga tondũ rĩrĩ, ũira wa Jesu nĩguo roho wa ũrathi, tũtiuma hau. Koguo arũmĩrĩri a Ngai kũna ĩ matibatiĩ kũinamĩrĩra mũndũ. Na matibatiĩ kũinamĩrĩrwo. Ĩĩ, wona handũ nĩ haingĩra kũinamanĩrĩrwo, nĩ haingĩra Caitani. Tondũ nĩwe wĩtũgagĩria. Ĩĩ, kũinamĩrĩrwo nĩ kwa Ngai tu. Kũinamĩrĩrwo nĩ Na he kũinamĩrĩra gwa gũtĩĩa, rĩu kũrĩa ainamagĩrĩrwo ti gwa gũtĩĩa. Kũinamĩrĩrwo gwa gũtĩĩa nĩ kũrĩkũ? Rĩu gũkorwo atĩrĩrĩ, aca, rĩu yani ũrĩa werwo ĩ. Oh, gĩtĩo ta rĩu ũrĩa ũngĩhe gĩtonga gĩaku, mũndũ ũcio waku, mũciari waku, no ti kũmũturĩria maru. Ĩĩ, ndikanyita he gũtĩĩa kũu, mũndũ ndakanjie kũruta atĩ ũthamaki ũcio nĩ ũgate. Ĩĩ, ndikanyita. No rĩu nĩ haingĩrĩte ũndũ wa Caitani, na nĩguo ũroka kũrutithia photocopy nĩgetha kũheanwo date, nĩgetha makigeria gũthararia ũhoro ũrĩa tũtũrĩte tũheanĩte, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Ũcio nĩguo muoroto wao. Mbarĩ ĩno ĩrerwo kũragwĩtwo maũndũ maya ma Nyĩrĩ, muoroto wao nĩ gũka kũharagania ũthamaki wa thayũ. Nyaru nĩ Nyĩrĩ nĩkĩ kwĩna kĩo? Nĩ gũka atĩ mũthamaki akauma Nyĩrĩ, agagoka agambate agakia ngandũ, maũndũ macio akanigoka ku. Ĩ. Acarabu. Na agandiwe gandiwe akambata magũrũ kana kĩ, ndiuga ronyita. Ehe. Ah, okay, rĩu agathiĩ kũrutia nditi Maũndũ Nyĩrĩ macio kana ĩ. tamba ũndarĩrie hau ha Nyĩrĩ tondũ ndirĩ ndathikĩrĩria. Agathiĩ Nyĩrĩ gwĩka atĩa? Okay, rĩu okorwo Nairobi ambe athiĩ Nyĩrĩ arutie nditi. Ĩhi, ndarĩria mwana witũ. Hena mao, hena ũndũ mwĩte rĩta mũndũ wĩtagwo Manase nĩ egũgũtarĩria. Oh. Mwĩte nĩ egũgũtarĩria. Kana wĩte mũndũ wĩtagwo mũkui mondo, nĩo makoragwo na kĩnjuge mũhai ũcio, nĩo makoragwo na mũhai ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondũ wa rĩrĩ. No ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ĩ, ti ũguo rĩu. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ kũratũmwo ma agent, mũndũ agoka kwaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki, na nĩ gũkumĩra andũ aingĩ. Ĩĩ, no andũ maririkanage atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ gũcokia kiugo kĩa Ngai gĩthamake gũkũ thĩ. Okay, ti mũndũ atĩ Tondũ rĩrĩa tũreta Ngai mũthamaki ĩ, nĩ kuga nĩ tũratĩĩa ũrĩa athanĩte. Tikĩ ti ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ mũthamaki nĩ ũrĩa, ti ũguo. Ti mwĩrĩ tũrabatara atĩ mũtũgĩrie mũhake maguta, ti mũthamaki tũtarĩ, nĩ ũthamaki tũtarĩ. Na rĩu tondũ nĩ gũkorwo na athamaki aingĩ a thĩinĩ wa thĩ marathamaka na ũngai ĩ, koguo nĩ ũndũ ũcio ũtakinyĩte, nĩ ũhoro ũcio ũtakinyĩte, kana nĩ athamaki gũtarĩ. Nĩ ũndũ ũcio ũtakinyĩte. Kiuga nyita ũthamaki ũyũ wa Roma ũhandĩtwo, thikĩrĩria, ũhandĩtwo mbere ya athamaki aya kana thutha maingĩra ũkahandwo? Wakĩhandĩtwo mbere ona matarĩ maciarwo. Ĩni, koguo ĩ, kĩrĩa tũbatiĩ gũtetera nĩ ũthamaki, ti mũthamaki. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, okay, ũthamaki ũyũ wa Ngai rĩ, nĩguo revival, the great revival. Ũracokio nĩ revival. Ũguo Revival nĩ rĩrĩ, kĩndũ gĩa gũcokia. Nĩ ona ngwĩciria atĩrĩrĩ, according to my understanding, kũringana na ũrĩa watarĩria rĩ, ona hatirĩ handũ harabatara atĩ mũndũ aikarĩre gĩtĩ-inĩ, ambie kuga rĩu nĩ ndarehe ũthamaki wa Ngai. Aca. Aca, nĩ andũ mathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, maambĩrĩrie Macoke. gũkĩrũmĩrĩra kahora Na Simon, kahora. ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa manjĩtie gwathĩka, nĩ he mũndũ wathĩkaga nĩgetha ahone. Tondũ ena thĩna, no he mũndũ kĩũndũ kĩu kiumaga naigua thĩinĩ akaigua niĩ ndĩrenda gwathĩka. Andũ arĩa mekĩte ũguo ĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩ, already nĩ ta maingĩrĩte ũthamaki-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ruco, we wandarĩria ũhoro ũcio rĩ, wanyingĩra thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndaingĩra ũthamaki-inĩ ũcio, nĩ ndauma ũteti-inĩ, tondũ ndigoka henio na mbeca nĩgetha thurane, ndigoka henio nĩ mũhunjia nũmĩrĩre ndini, ngũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai augĩte. Ũrĩa Ngai augĩte. Koguo wĩkĩi-inĩ rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo wĩna right ya gwĩta Ngai mwathani, no mũndũ ũtekĩte ũguo ndarĩ na right. Niĩ ndaigua ũguo njũke njarĩrie Ruco, njarĩrie ũcio ũngĩ, njarĩrie ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo Andũ kwarathirwo maigue atĩrĩrĩ. ũhoro ũcio. Rĩu nĩrĩo rĩandĩko rĩrĩa tũgũthomaga atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũgathiĩ ũkĩaramaga. Oh. Ũcio ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Na nĩ rĩandĩko rĩtambao rĩkĩ rĩandĩko rĩu Danieli 2:44. We. Okay. Na tũcoke tũthiĩ tũthome New Testament ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũcio, nĩgetha mũndũ agecirie nĩ ũhoro wa Jesu. Danieli 2 4. Na rĩrĩ, nĩ ngũthomete hau, ĩtiguo? Ndũrĩkĩtie biũ. Ndĩhacoke. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya athamaki acio rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ orĩ, o na kana wathani waguo ũneanwo o moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ, ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene o na tene, o ta ũguo wonire ihiga rĩu rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, na ti moko ma andũ maarĩenjete, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango na rĩũmba na betha Thiĩ na thahabu. 7:26. O Danieli 7:26 kauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ gũgacirithanio, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake. Nĩ gũgeka atĩa? Mbere nĩ kĩ? Gũcirithanio. Rĩu ĩ, wĩha cira kwanza nĩgetha mũndũ aikarĩre, tondũ mbere tũrabatara cira. Nĩ gũgacirithanio, acoke atunywo ũthamaki wake. Haya. Atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere tũrabatara kũnina ti mũthamaki wa Roma, ũthamaki wa Roma. Nĩguo kĩrenda, nĩkĩo kĩrenda, nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kũni kũnina, nĩgetha hehe tũgetha tũthiĩ na mbere he. O nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Nĩ mũndũ kana nĩ andũ? Andũ arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩo makaheo ũthamaki na wathani, o na ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ, naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Koguo he hĩndĩ andũ a Ngai magakorwo magĩthamaka thĩ ĩno. Andũ a Ngai nĩ magakorwo magĩthamaka tene na tene. Nĩgetha mũndũ ndakauge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wahingire. Wahingire rĩ? Nĩ andũ a Ngai mathamakaga, na nĩguo ũthingu ũkorwo ũgĩthama ũgĩthamaka. Ũgĩthamaka. Tũthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 20, 13 na 24, taja. Mathayo 24. 13. 24. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ tacoka toro, thutha 22 ũguo. 22 kauga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wahũrĩirwo mĩigua-inĩ, Ah, wahurirwo mĩigua. Wahurirwo Ĩbatiĩ nake gũthiĩ na mbere. Nake ũrĩa 26 ũguo na kũu. 26. Na rĩrĩ, ngũha ciamerire igĩciara, Ngũha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo ciao cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Ũmenye atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa mũico gũka gũthathaũrania ngano na thawa. Tũthiĩ na mbere. Na nĩguo kũu nĩkuo kũhanda, bado nĩ kũhanda ũthamaki ũguo. Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo. Tũthiĩ na mbere. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, Nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye, tũrĩcokererie hamwe? Nowe akiuga, aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindiĩ, mwarĩmunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Koguo hĩndĩ ya mũico yakinya ĩ, twĩna maũndũ, kwĩna ũhoro wĩgiĩ gũ separate ũrĩa ũtahunjagio nĩ ndini. Gũtirĩ ũkũragwo atĩ nĩ gũgaka kũgayũkanio nduma na ũtheri. Gũtirĩ handũ heragwo ũguo. Nĩ gũka andũ matwa mathi makuo, ehe. Ona hĩndĩ ya magetha nĩ ngera agethi, ambai mũmenye itindiĩ, mumunye, mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itĩĩa cia gũcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Thiĩ na mbere. Akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, One hau, akĩmera hau. atĩrĩ, Hau, hau. Ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ o oire. Ta thikĩrĩria. Kabegũ kau ũguo ĩ, no oire. Nĩ mũndũ. Koguo ĩ, ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ĩ, ũranjia tarĩ mũndũ ũmwe. Ũthiĩ ũthiĩ Ũthiĩte. Ũthiĩ waramĩte, tondũ nĩ mũndũ ũmwe wahandire gabegũ, gatianyitanĩirwo nĩ andũ 10. Nĩ mũndũ ũmwe agĩthiĩ akĩhanda gabe Kabegũ. Mũico mũico karathiĩ atĩa? Haya, nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe. Koguo nĩ kaũndũ kanjio, kaũndũ kanjio kanini gũkĩra maũndũ marĩa mongĩ mothe mekuo. No gakũra-rĩ, gakaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda, gagatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũraara honge-inĩ ciaguo. Nake akĩmera ngerekano ĩngĩ. Nĩ ũguo, ehe. Koguo thĩ ng'ima ĩcoke ĩkabwo nĩkĩ? Nĩ ũthamaki Kĩruru ũcio. gĩako. Ĩĩ, nĩ ũthamaki ũcio. Koguo nĩ kaũndũ karanjia tarĩ kĩ? Nĩ kaũndũ o kanini gakwambio nĩ mũndũ ũmwe. Ta rĩu rĩ, kaũndũ kau nĩ karĩkũ? Nĩ kaũndũ ga gũcokia kiugo kĩa Ngai gĩthamake thĩ. Kaũndũ kau nĩ kanjĩtie kana gatianjĩtie? Nĩ kambĩtie. Koguo ĩ, tũtingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũranyita nĩkĩ tũroiga ĩ, ndangĩũria ũhoro ũcio ũgoka rĩ, tondũ already nĩ twanjĩtie gũcokia kiugo kĩa Ngai gĩthamake thĩ. Na andũ makamũkĩria, makanjia gwĩka ũguo, na andũ makanjia kũrutana, andũ makanjia gũthomithia, mũndũ akanjia gũthomithia ũcio ũngĩ. Koguo ũndũ ũyũ ĩ, nĩ wanjĩtie gũkũra. O ta ũrĩa ngwerirwo atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũkahandwo ũthiĩ ũnenehete, tondũ rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ watiga gũbuata mũhunjia wanyu, watiga kũmwĩta baba wa kĩroho, watiga maũndũ macio mothe ma ũndini, nĩwaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩwaingĩra. Watiga maũndũ macio, wambia kũrũmĩrĩra. Na rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo atĩrĩrĩ, kũingĩra thĩinĩ wa Jesu. Wambia kũrũmĩrĩra ũrutani wa Jesu. Hihi wanjia kũrũmĩrĩra watho nĩ kuga waingĩra thĩinĩ wa Jesu. Ũkahingia rĩandĩko rĩrĩkũ? Johana 14. Nĩ no ũkĩre mũndũ atige ũndini wa aingĩ, ũmwĩre nĩ aingĩra na atige ũndini, akĩambia gwĩka mĩtugo mĩũru, wecirie nĩ aingĩra? Ĩĩ, atige, anjie gwathĩka, already nĩ aingĩra thĩinĩ wa Jesu. Nĩguo Jesu augire atĩrĩrĩ, nĩ ngoka nĩgetha harĩa ndĩ mũgĩage ho. I will take you to myself. 14 cigana? 14 inya na ithano. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Tathoma 3. Na ndathiĩ Na ndathiĩ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ. Ndamũthondekera handũ. Ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, o harĩ niĩ. O harĩ, thikĩrĩria, o harĩ niĩ nĩ kuga ithuothe nĩ tũgathiĩ tũcokio kiugo-inĩ, tondũ Jesu nĩwe kĩ? Kiugo. Koguo ithuothe nĩ tũkaingĩra kiugo Kiugo-inĩ. Hau. Koguo atĩrĩrĩ, rĩrĩa twanjia gwathĩkĩra Ngai ĩ, rĩrĩa twanjia gwathĩkĩra ũrĩa Ngai athanire ĩ, o rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ wa Jesu. Nĩkĩ? Tondũ Jesu we mwenyewe ti ũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 5:46 na 47 atĩ ũrĩa Musa aragia ũhoro wa ũhoro wakwa. Nĩtiguo yugaga? Koguo rĩrĩa twathĩkĩra ũrĩa Ngai athanire kũhĩtũkĩra Musa ĩ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũ? Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa Jesu. Ihinda nĩ rĩakinya andũ. Koguo rĩrĩ, mũndũ wothe wanjĩtie gwathĩkĩra ũrĩa Ngai ugĩte ĩ, already nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa Jesu. Nĩguo. Na kũingĩra thĩinĩ wa Jesu nĩkuo kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrabatarania. Tũtekwenda kũrora atĩ nũ ũreka, atĩ igana atĩa kana hana atĩa, tũrendekana tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai, twathĩkagĩre Ngai. Ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai, ti tarĩki atĩ cigana ũna, tarĩki cigana ũna. No reke ngũhutĩrie ũhoro ũguo, ũhoro ũcio wa tarĩki. Kĩndũ tarĩki 14 15 mweri ũyũ ũroka. Nĩ twĩ mweri wa kaigana thaa ici? Wa gatatũ. Twĩ kĩndũ tarĩki 50 karenda, thĩinĩ wa karenda ya Bibilia. Reke hũthĩre ũguo tondũ kĩndũ mekũrigwo atĩ nĩkĩ ndĩranjia kuga. Thĩinĩ wa karenda kwĩ tarĩki kwanjia 12. Mweri wena. Mweri wena. Tarĩki cigana? 12. Na haha nĩho rĩu andũ nginya mbũtũ ndegani ikĩhũthĩra mark cia Ngai. Kuma tarĩki 12 gũthiĩ ũguo na mbere ũguo, ũhoro ũyũ tũheanaga no ũrehe thĩna. Ĩĩ. Kuma tarĩki kĩ ndĩrauga, tarĩki 12. Kuma tarĩki 12 ũhoro ũyũ tũheanaga no ũrehe thĩna. Ũguo no wambĩrĩrie 12, 13, 14. Gũthiĩ na kuma ya mbere. Na njĩra ĩrĩkũ? 12 kwa 13, 14 hau ũguo ĩ, no ũrehe njanga thĩ. Ĩĩ, njanga thĩ. No kũgĩe thĩna common ta corona. Serious? Ĩĩ. Nĩkĩ Ngai akĩgeria kũrehe ũndũ ũngĩ wa gũtũma andũ mamwĩte mamũcokerere? Tondũ already tũtirĩ tũramũcokerera, tondũ main ya ũhoro wa Ngai nĩ kũcokerera Ngai na njĩra ya ciĩko. Koguo tondũ tũticokereire ĩ, tarĩki icio Wamaki tarĩki 12 nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, thikũ icio nĩcio cikoragwo na ũhonokio wa Ngai na na ti Ũguo, thĩinĩ wa ũguo. karenda ĩyo. Ti thĩinĩ wa Ti thĩinĩ wa karenda ĩyo, thĩinĩ wa karenda ya Ngai, thĩinĩ wa karenda ya watho. Na tũhĩra tũgũ karenda ya watho nĩ karenda ĩrĩa Ngai erire, aheanire akiuga atĩ kuma ũmũthĩ nĩ tarĩ kuma ũmũthĩ ĩkai ũna nona nona, kuma ũmũthĩ taragai thikũ kuma ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ndari 12, itarĩki icio ĩ nĩcio ciana cia Isiraeli ciaumire Misiri ũkombo-inĩ, mũthenya ũrĩa Ngai oragire andũ Oh, tarĩki marigithathi. Tarĩki icio 12. Ĩ, kĩndũ 12, 13 hau ĩria ĩyo. Nĩkĩo ndauga kuma tarĩki 12. Ihinda rĩu ũguo nĩruo Ngai oragire marigithathi ma andũ a Egypt nĩgetha ahonokie andũ ake. Koguo hatirĩ ũndũ wa Ngai atangĩka. Nĩguo are na kĩhinda kĩu ũguo nĩguo arehire majanga maya ũguo makĩrĩa ma seven plague, nĩgetha akinye rĩu ĩrĩa main ya kũraga ciana. Nĩguo Firauni arekererie ciana cia Isiraeli. Nĩgetha maindi itũ yume gwĩ Caitani ĩ, ũmenye rĩu nĩ ithuĩ haha, nĩgetha maindi itũ yume mwena wa Caitani wa kũrũa na watho wa Ngai ĩ, no tũreherwo thĩna nĩ Ngai. Ĩ kũngĩrega gũka? Ndĩroiga nĩgetha tũtindĩkĩrĩrio. Ũguo to nginya. Ĩĩ. Ta rĩu ĩ, Nĩ wega gwĩkĩraga nĩ wega ĩhĩ, maũndũ ĩhĩ, tondũ he mũndũ nĩ wega ũtarũgama auge atĩrĩrĩ. Nyitĩrĩria, nĩ wega. Nĩ wega ũngĩũka tarĩki icio kana ũru. Ũndũ ũrĩa no nginya. No nginya. Ĩĩ. Gũgoka ũndũ. Yani either wega kana ũru. Rĩu angĩkorwo tũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩ, ũra expect kĩ gĩũke? Ũru. Nĩ ũru ũgũka. Koguo ĩ, hĩndĩ ĩno andũ aya maraheana date ici ĩ, wa mbere nĩ ndaheana date icio nĩkĩ? Nĩkĩ nĩ ndiaheana? Ĩ, ndiaheana date cia kĩũndũ. Na nĩkĩ gũthiaga ũguo? Niĩ ndinauga atĩ tarĩki 21 anga tarĩki anga ũguo. Ndaiga icio nĩcio tarĩki iria cia ũhonokio wa Ngai. Ũguo no nginya gũgoka. Ngai amĩkaga move. Tariki thĩinĩ wa tariki icio nĩguo kwandĩkĩrĩirwo thĩ ng'ima kwĩna corona na kwanja gwĩkĩrwo ma lockdown, ma lockdown. For real? Ĩĩ. Ndingĩririkana. Nĩguo. Okay. Nanyita. Ah, thĩinĩ wa tariki icio nĩ gwĩkĩkaga maũndũ. Na tariki ici itanakinya nĩ gũkaga blood moon, angĩkorwo nĩ gũkũgĩa thĩna, na nĩ blood moon nĩ ĩrokire. Nĩ ĩrokire rĩ? Anga last week anga kĩ. Ai. Ĩni. Eh. Ĩni, rĩu no rĩu ĩ nyamũ ĩyo yokire ũtukũ. Rĩu nĩ ĩrĩũkaga na riũa kũhĩngĩcana ũguo, rĩu yokire rĩu ithuĩ twĩ toro. Aiya. Nĩ wamĩonire? Ndũria ta reke andũ arĩa me nja wa bũrũri matwĩre. Nĩ magũtwĩra. Reke matwĩre. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkaga. Ũguo blood moon yoka tũmenye hena ũndũ ũgũka. Rĩu nĩ ĩrĩa thikũ iria cia ũhonokio wa Ngai ciakinya, okorwo tũtirĩ ndĩ kũhonokio, nĩ mahũra mongererekaga. Ndiũĩ kana wanyita ũrĩa ndĩroiga. Oh, no kuongerereke mahũra. Kuongererekaga mahũra, nĩ thĩna ũkuongerereka. Thĩna, yani atĩrĩrĩ, Saimo, thĩna nĩ ũkũrika makĩria ma ũrĩa kũrĩ. Nĩ gũkũgĩa thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa kũrĩ. Kũrĩa wĩke ũndũ ruco. Ndakwĩra hau no nginya. Serious? Ĩĩ. Rĩrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrahũthĩra rĩrĩ, rĩu mĩ haha ũguo ĩ, nĩ maũndũ ma watho. Oh. Ĩĩ. Ũrĩa Ngai ekaga atĩrĩrĩ, ĩ ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ, ta reke ngwĩre, ĩ tũtiheanaga ũhoro ũguo ũkerwo na andũ aigana ũna. Ũhoro nĩ ũngĩaregire kũhanĩka last year kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ gũtirĩ andũ, nĩ kwagĩte, nĩ gũtingĩa, nĩ kwangĩagire andũ marabuatĩrĩra ũhoro ũyũ, yani aigana ũna arĩa mendekanaga atĩ nĩgetha rĩrĩ, Ngai nĩ endaga ũira, Ngai nĩ endaga aira atĩ inyuĩ nĩ mũĩ ũũ, nĩ mũĩ ũũ. Ta rĩu kwa mũhiano ĩ, he namba igana ũna ĩngĩkinya Ngai agũithie ũthamaki ũyũ pu rĩu faster, tondũ already andũ mena kuru nĩkĩ Ngai areka. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩanjia gũburugĩrwo gĩtĩ, ta rĩu gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩkĩ nĩkĩendekanaga gĩkĩrwo mwaki, mũndũ auga nĩ ekũrũgama agathiĩ, gĩtigwo kĩ empty ũguo. Rĩu kĩngĩkwo ũguo ĩ, andũ already matirĩ na information ya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Rĩu ũngĩka ũguo kĩ Rĩu no nginya mambe manyite ũhoro, Ĩni. mamenye marendwo macokerere Ngai. Ĩni, nĩgetha rĩrĩ, information yũke atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ ũguo nĩ gĩku, nĩ gĩkũgĩa mwaki, atĩ ũmũthĩ ũyũ wenda kũrũgama ũkue. Ta rĩu kwa mũhiano kũngĩrũgama andũ ta andũ 7 Magĩkua. ngenda gĩtĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgagĩthu ti atĩ mũrauga 7 andũ 3. Wenda kũrũgama ũgatheca, wenda ũrĩa wĩho athece, na gũtirĩ mũndũ ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũngĩ akauga nĩ egũikarĩra, gũkabangwo niĩ ndĩrenda magathira, magathira. Gĩtĩ kĩu kĩngĩorotwo ũguo ta gũkĩra gaburi. Niĩ no ndĩrũgamie njuge nĩ ngũgĩikarĩra. Na niĩ, ingĩhinga njĩre Ngai ndũkanjũrage. Rĩu menye atĩrĩrĩ, Bamĩrĩ itũ nĩ kuuma nĩ ũndũ wa mũthamaki. rĩrĩ, nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũhandwo, ũndũ ũcio yani rĩu Roma yanjie Na rĩu kũgũa. Kũngĩthiĩ ũguo rĩ, ũthamaki wa Ngai ũngĩambia na kũ? Rĩu ndĩrĩ atĩrĩrĩ, Ngai athondekaga, ta rĩu nĩwona kĩũndũ kĩrĩa kĩroka nĩ gĩa gwĩkĩra tension ya andũ, ti atĩ nĩ ũthamaki ũrahandwo. Nĩ kĩũndũ kĩngĩ Nĩ tension ya gũtũma andũ macokerere Ngai ta ĩrĩa ĩtũraga yũkaga. Ya corona. Ĩĩ. Nĩ tension ya gũtũma andũ kĩ? Ta rĩu reke ngwĩre, ũthamaki ũyũ ĩ, ũyũ wĩkuo wa mwanake ũyũ wa ngũkũ ĩ, nĩ tension ũguo ekaga nĩ maũndũ macio nĩgetha andũ macokerere Ngai. Koguo twĩ thĩinĩ wa process ya gũcokia ũthamaki, tondũ Ruto nĩ ũmwe wa kũherithia andũ nĩguo macokerere Ngai. Koguo twĩ thĩinĩ wa process ĩrĩa tũta ori ĩrĩa Ngai already anjĩtie, ndangiuga kana tũthiange kana tũikarange, tondũ already twĩ njuge atĩrĩrĩ, kũgũithia Roma ĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũharĩrĩrie makĩria ma nuthu. Nĩ harĩa andũ matoĩ. Ĩĩ. Makĩria ma nuthu. Ĩĩ. Yani mbara ĩrĩa ndũĩ nĩyo nene. Ĩĩ. Wĩna ma? Ĩĩ. Mbara ĩrĩa ndũĩ nĩkĩ? Nĩyo nene. Atĩ ũmũthĩ ũyũ, ũhoro ũyũ no tũwĩkĩre kwa media ũguo. Simon, reke ngwĩre, nĩ recordete video ũndũ ũrĩ ũtarĩ woneka, kamera ĩgakiraci cia andũ tawe. Ĩĩ. Ũhoro ũyũ ũtarĩ ũragĩa na hinya. Karĩ ona mathĩna maigana ithuĩ twanatũngana namo tũkĩrekondi video ici. Ĩĩ. Nĩ video cigana ndwĩre andũ eroreri ũtete? Karĩ video cigana, by the way? Cikora biũ. Ngũragia Simon ha video ndũranjarĩria. Nginya hakuhĩ tũhĩtanie. Rĩu ngakorwo ndiroka. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ngakorwo ndiroka tondũ rĩrĩ tũrarekondi video na ndiramĩona, ũgacoka kũhũrĩra thimũ na ndũranjĩra nĩkĩ gĩthire na mbere. Niĩ ndauga video wĩnayo, ithe ndũrĩ. Yorire tene. Ũguo ũmũthĩ ũyũ ĩ nĩ video he video tũthondekete ĩkora. Tũtirĩ rita rĩrĩ tũtirĩ. Ĩndĩ ona yani ndikorwo nyita already atĩrĩrĩ, hena hinya wĩho already ũgĩte ũndũ roma nginya yũkĩrĩtie mũtwe ũguo nĩ kũremwo nĩ kũrũa. Wanyita? Ta rĩu ihinda rĩho ũguo ndingĩati ndingĩa nĩngĩagire kũina, ndingĩainire rwĩmbo ta rũrũ rũrĩa rwa atĩ kaba akuĩte, ndingĩainire. Ndingĩainire, no rĩu mũthĩ ũyũ ĩ ndĩngũina rwĩmbo rũrĩkũ? Rũu. Njetereire tũteng'eranie akaga kumĩra, ndĩwanyita? Tondũ rĩu ta rĩu he andũ mangĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrogi, ũhoro wĩgiĩ atĩ kũroga. Ta rĩu niĩ kũringana na lineage yakwa, no ingĩ kũringana na lineage yakwa niĩ ingĩtua kũroga gũtirĩ mũndũ, kana tũtige na maũndũ macio. Wĩ mũrogi wa kagogo. Yani kũringana no na atĩrĩrĩ, kũrĩa no rĩu umĩte. ngĩkorwo ndirĩ mwena ũcio, ngarũgama na na ũhoro wa Ngai. Ndĩkaranyita kũu hena kĩũndũ. Hena kĩũndũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mogwanga kĩũguo, tũngĩka maũndũ maya andũ mangĩmaka mũno ĩrĩa genuine. Tiga rĩu rĩu ũkora ũgathiĩ gwetha njini cia arata, mũndũ agĩthĩnjagĩrwo thenge thenge harĩa kamũtingo eka harĩa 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 kĩrĩa harĩa nĩ harĩa mĩagĩre, reke njuge ũguo. Ĩĩ, harĩa mĩro-inĩ hatirĩ na thĩna. Thingo ũgathiĩ ũkaumĩria kĩrĩa ho ũkĩhĩta mwĩhĩtwa wa nĩ nĩguo mekagwo. Nĩ ũguo. Ndiũĩ ndamenyeire kũ. Ũgathiĩ ũkaumĩria kĩrĩa hau ũguo. Atĩ ũgeka atĩa? Ta ndarĩria. Ũkĩnyua muma. Ta ndarĩria. Ũkĩnyua muma ndũkanacoke Ndarĩria. kanitha, ũkaumĩria kĩrĩa harĩa ũguo we. Kĩ ndarĩria, tiga kũraria ũguo. Nĩ wĩnjaga ĩ ũkaumĩria kĩrĩa hau, nĩkĩ kĩngiumĩra hau? Ũkaumĩria kĩrĩa kũ? Nĩ hau ũguo karima-inĩ kũu ĩti rũa rwathĩnjwo. Rwa thenge? Ĩ. Wĩnjaga? Ĩ, rĩu ũgaikarĩra rũa rũu ũguo, ũkaruoha, ũkaumĩria harĩa ũguo na ũkanjia Karima-inĩ? Na ũkanjia kwĩta na nĩ wambire weka atĩ nayo. Rĩu ũcio nĩ mwĩhĩtwa ũgakoma nayo? Ĩ, na rĩu nĩ Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa kĩ? Ndũgacoke kanitha Ngai, andũ arĩa mekĩtwo wũi. Kũu nĩkuo gũtahĩkithio Jesu? Ĩ, nĩguo nĩguo hatahĩkithio ũguo Jesu. Ũgakoma na thenge? Tarĩria wega we, tiga gwĩtigĩra, ũgacoka atĩ rũa ũkaingĩrio. Ndũkũnyitaga, ndũkũnyitaga, ndũkũnyitaga. Rĩu ũcio Nĩ ũkaingĩria serious. karima Nĩ serious. Ka rũa rĩu ũmenye no nginya ũgĩkorwo wĩ kĩrĩa. Kĩ ĩni. Ũguo nona rĩu nginya hau hena waganu. Ũrakĩmba. Wĩ mbere-inĩ ya andũ kana wĩ mbere. Ndũkĩrĩ hau andũ ago-inĩ atĩ nĩ andũ ago na nĩ ihĩ. Andũ acio nĩ macoga. Ũngĩhota atĩa kwĩra mũndũrũme arute nguo mbere yaku? Na Ta imagine atĩrĩrĩ, atĩ nĩgũtai Ngai na rĩu nĩ atĩrĩrĩ, reke ngwĩre woi, na mũtigatũnyite ũru, nona okorwo Jesu ena thĩna gũtahikithio Jesu ti ũguo, nĩ ũheo ũndũ ũngĩ alternative, ti magongona, nĩ ũheo ũndũ ũngĩ alternative wingate ũcio wa Jesu wĩ thĩinĩ waku. Kũu nĩguo gũtahikithio Jesu. Ndĩkanyita Simon, wĩ mũkũrinũ, ti gwĩkĩrwo magongona nĩguo ume ũkũrinũ, nĩ kũheo ũndũ ũngĩ mbandara ũkona nĩ mwega gũkĩra ũkũrinũ, ũkaruta kĩremba. Kũu nĩguo gũtahikithio kwama, ti maũndũ megiĩ atĩ ũthiĩ ũrute igongona wanjie gũkoma na thenge atĩ nĩ watiga ũgĩ. Kũu nĩ kũrogwo ũrarogwo. Kai. Njana cikomaga na thenge? Ndũngĩthiĩ rĩu, nĩ wanjia gwĩtigĩra, ndũngĩthiĩ. Njana icio tondũ wa rĩrĩ, we ũngĩra atĩa mũndũrũme arute nguo na nĩguo kĩga gĩake kĩrũgame? Nĩ kĩĩ wakorwo weka nĩ rĩu to nginya ũkorwo nĩ wamũhutahutia? Kana ngũrie atĩrĩrĩ, hau rũa rũu ũrauga rwathĩnjwo nĩguo, ũcio nĩ waganu, no ũcaitani. Ndagora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩtwo, ndeke ngwĩ Ngai na me atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre Simon, nĩ ndĩrakwĩra ũũ, hĩndĩ ĩrĩa corona yokire rĩ, Ngai ekĩraga tension andũ macokerere, mamũcokerere, ti mathiĩ kũrĩ andũ ago. Ũnyite wega ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũrĩ andũ ago ĩ ĩ yarĩ era andũ mabatiĩ kĩmuvu kĩu mabumuvire nakĩo ĩ mabatiĩ gũthiĩ kwĩ Ngai, no magĩkorwo matiũĩ Ngai arathwo kũ. Koguo andũ acio ndũkana makuĩ na njĩra njũru. Andũ arĩa mathire kũmeterera mwena ũrĩa nĩ oru, tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa mareka. Koguo andũ arĩa mabuatĩte Mastory maya ma Nyĩrĩ ti oru, nĩ tondũ nĩ kĩũndũ kĩroka gĩa gũcokerera Ngai, no mũndũ ũcio agategwo agacokerera na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. No njĩra ya gũcokerera Ngai nĩ gũcokerera mũtugo ũrĩa Ngai athanire. Ngũhe rũgano. Rwĩmbo rũrũ mũinaga atĩ namba 37, anabii me igũrũ, atĩ no matikĩrĩ igũrũ, atĩ metereire aira arĩa me makomĩrĩria kumbũra maathani. Nĩ atĩa gwathire? Anabii nĩ matũraga maheanaga ũhoro na njĩra nditũ mũno gũcokia watho, no already watho ndweheretio, no nĩ marageria gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ live live, ndũbatiĩ gwĩka ũna nwanyita, no andũ nĩ moĩ, andũ a Ngai nĩ moĩ nĩ ũbatiĩ gwĩ. Koguo andũ anabii magoka kũrũgama na ũhoro ũrĩkũ? Wa kũbuata watho, wa gwathĩkĩra watho. Rĩu rĩ, anabii magĩkua ĩ, kana makĩheo ũhoro nĩ Ngai ĩ, nĩ maheagwo ũhoro ũcio mũracokia nĩ ũgoka ũninwo biũ. Nĩ weka atĩa? Ũninwo. Ũninwo biũ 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 biũ. No makaheo rũgano, makerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ magoka thĩinĩ wa thĩ, watho ũcio ũgakorwo ũbutĩtwo biũ thĩinĩ wa ũngai. Ũguo kanitha gũtarĩ watho already, ũhoro ũcio nĩ mũhingu, no watho ũcio nĩ ũgacokio. Makarigwo hau atĩa? Ithuĩ tũrageria kũũcokia ũtathiĩte biũ, tũkona thĩna ũyũ ĩ, ka andũ acio magakorwo na ũhoti mũnene atĩa? Makaũcokia ũthiĩte. Makahota kũũcokia atĩa? Mendire rĩu, mendaga kuona ũndũ ũcio, ti moke macokie, moke maikare harĩa kando merorere. Andũ acio makaũcokia. Ĩ, makaũcokia atĩa? Ka magakorwo na hinya ũrĩkũ? Ĩ, kai magakorwo mena ũgĩ ũrĩkũ? Ta thikĩrĩria atĩ ũgĩ ũrĩa ũgoka kana ũgĩ ũrĩa ũkahũthĩka gũcokia thĩ magomano-inĩ kwĩ Ngai, Simon Solomon nĩ mwana. Ĩ. What? Ĩ. Ĩ. Na nĩkĩo Jesu rĩu ĩ, nĩ he mũndũ ndagwĩgĩririe kuga ũguo, akiuga atĩ na hau njuge nĩ ni ndoiga. Ta thikĩrĩria, Jesu akĩaria thĩinĩ wa Mathayo 11 atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa manaciarwo nĩ mũndũ wa nja, nĩ andũ a nja, gũtirĩ kwanagĩa mũnene gũkĩra Johana. Koguo Johana Sulaimani, Suleimani nĩ Sadu. Johana mũbati Ũbatithania. No kuiga andũ arĩa magakorwo thĩinĩ wa ũthamaki magakorwo marĩ anene gũkĩra Johana, ũrĩa mũnini agakorwo mũnene gũkĩra Johana. Ũrĩa mũnini. Ĩĩ. No arĩa makenyihia nĩo makaneneha. Ĩni ũrenyihia kĩ? Nĩ gũkumĩrĩra. Ĩ, nĩ ũthiũ. Simon, nĩ ũkũĩ maũndũ maingĩ Ũkumĩte. mũno. Nĩ ũkũĩ maũndũ maingĩ mũno wĩ bishop, no nĩ watherenda wauga neke njoke watho-inĩ. No nĩ ũkũĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũkũĩ mapointi maingĩ mũno ma kũregana na watho, no watho ũgĩcoka nauga na nĩma nĩ tũbatiĩ gwathĩkĩra Ngai. Kũu nĩguo kwĩnyihia. Ngai akĩaria na kanua gake nĩ augire Musa nĩwe mwĩnyihia. Nĩ augire Musa nĩ mwĩnyihia. Nĩkũranyita thĩinĩ wa ndari 12 augire Musa nĩkĩ? Nĩ mwĩnyihia. Gũkĩra andũ othe arĩa marĩ muoyo hĩndĩ ĩyo. Te arĩa marĩ gũkũ thĩ, Musa nĩkĩ? Mwĩnyihia. Na me Musa nĩ oragĩte mũndũ. Ah, Musa ndĩarĩ njĩnyihia. No kũringana na ndari 12, statement ya Ngai we mwenyewe arauga Musa nĩ mwĩnyihia. Kwĩnyihia nĩkĩ? Koguo kĩrĩa mũĩ nĩ kwĩnyihia tikĩo Ngai oĩ nĩ kwĩnyihia. Kwĩnyihia ti gũgĩikara ũguo. Rĩu ũkĩnyite wega. Ndakwĩnyihĩria. Kwĩnyihia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ Ngai auga ndũkanyue maĩ, Musa agitagĩra ũguo. Ndũkũnyua. Ĩ, ndũkũnyua kaba ũkue. Ndũkũnyua kaba ũkue. Ĩ. Ĩ, rĩu nĩkĩo eragwo nĩ mwĩnyihia. Rĩu gũkũ inyuĩ andũ mũrona e bruto atĩ nĩ kaba age kĩndũ kĩu no kũhũthĩra process ĩrĩa Ngai augire. Nĩkĩo atuĩkire nĩ mwĩnyihia gũkĩra. No nĩ oragĩte mũ Mũndũ. Nĩ agũthĩte ihi. Ihiga. Na akaringithia maathani. Ĩĩ, no nĩwe kĩ? Na akahikia atumia erĩ. Ĩĩ, na lakini mũtumia ũyũ wa kerĩ nĩguo aranjia kũria tondũ ahikĩtie wa ndũrĩrĩ. Eh, orio anjia gũtetio nĩ arĩa Ngai aharũrũkire life. Agĩcihũra na mangũ. Ahũrire ma nĩ ndendire rĩrĩ, Ngai ndendire gũthũkia ũhoro wĩgiĩ ũthĩnjĩri tondũ nĩ amũrĩte Haruni. Haruni nĩ arĩ nĩ gwatuĩtwo atĩ Haruni atuĩke kĩ? Mũthĩnjĩri. Mũthĩnjĩri, na rĩu nĩwe waingĩraga high of high. Rĩu guo nĩwe high of, yani nĩwe harĩ priest. Rĩu Haruni ndĩngĩathũkirio. Ndĩngĩathũkirio tondũ ningĩ gũtikakĩhĩtane. No ĩno ĩngĩ nĩ yaringirwo. Ĩno Mariamu yaringĩtwo. Nĩ njana o ũguo. Yatuĩkĩte white nona. Rĩu nginya na Ngai agĩthiĩ arabindi atĩ Musa nĩwe ũrocoka gũthaithanĩrĩra, ta imagine, na nĩwe ũgũkagĩrĩrwo Musa nĩwe ĩno tiga Musa nĩwe, yani anja yarĩ tu Musa rĩu maiguithanie na Miriam. Ĩ nĩgetha ahone. Korwo nĩ Musa ingĩ, acha tũtingĩamba kũiguana, amba ũikare ũguo mweri ũmwe. Ĩĩ. Ũguo rĩu nĩguo rĩthĩ koguo ĩ kwĩnyihia harĩ Ngai nĩkĩ? Nĩ kũigua maũndũ marĩa ugĩte. Ĩni ũtakĩgeria kũgera mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, kũu nĩguo kwĩnyihia. No rĩu andũ rĩu ĩ andũ arĩa makenyihia, yani that means ũhoro wĩgiĩ watho nĩ woka ũratuĩka nĩ tuorire, ndũkwanjia gũtara kĩrĩa ũgũte. Nĩkĩo meragwo nĩ magakorwo marĩa nene gũkĩra kĩ? Johana. Ndikananyita. No rĩu ĩ no nĩwanyita Saimo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nĩ process. Ĩĩ, nĩguo. No already twĩ process-inĩ ĩyo. No nĩgetha andũ mahũrwo moime ĩ, andũ matukanĩrwo ĩ, Roma ĩgatũma njaguti ciayo. Ingĩtua gũkũhe rũgano rũrũ rwa na gũkũ Nyĩrĩ ũũ, ingĩtua gũkũhe rũgano rwa na gũkũ Nyĩrĩ, hena andũ nginya magũrĩte indo. Cia kĩ? Na nĩgetha matuĩke nĩyo, ta rĩu kwa mũhiano ũgũtuĩkage atĩ mũndũ ũrĩa wĩna maĩ maya, mũndũ ũrĩa wĩna maĩ maya nĩwe ũbatiĩ gũkorwo na ũkona mũndũ ũngĩ amenya story ĩyo, agoka akagũra maĩ maya, agakwĩra onage maĩ maya ti tuge tirate. Igua aramwĩra rehe maĩ maya na ngiri. Cio nĩ bangi. Ndigora nyita nĩgetha kĩ ndĩgwa nĩ ũndũ wĩho nĩgetha atĩ ũtuĩke nĩwe wĩna maĩ marĩkũ. Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũingĩrĩte nginya ũkoniman. No rĩu ĩ ũhoro wa Ngai ndũngĩbĩrwo, andũ mangĩũnyita atĩrĩrĩ, ti mũthamaki tũrabatara, nĩ ũthamaki. Koguo ĩ nginya harĩa mweri wena ĩ Ngai agĩkĩra effect yake nĩgetha tũmũcokerere ĩ nĩ arehe kĩũndũ andũ-inĩ gĩa gũtũma andũ mamũcokerere, ti ũhoro wĩgiĩ atĩ ng'ania kue anga kĩ. Tũrĩ o hanene gũkorwo atĩ kũnina mũndũ ũcio, tondũ andũ morĩrĩ atĩrĩrĩ, andũ matirĩ mareheria meciria ũteti-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũcio angĩehera, makwanjia kuga ng'ania aingĩre. Rĩu ĩrĩa tũgũkinya tũtirĩ hau ĩ nĩguo Ngai akweheria ũthamaki ũyũ wehere. Harĩa mũtakũrora mũndũ o wothe. Nĩgetha tũtige kũrora Thaa icio mũndũ. No ũraigua andũ makĩũria 2027 nĩ tũgũthura ũ? Rĩu harĩa andũ makeheria meciria macio. Ĩĩ. Atĩ andũ matindĩkwo, andũ mabatiĩ gũtindĩkwo kona-inĩ mamene ũthamaki wa ũteti. Andũ matindĩkwo kona-inĩ nĩ ndini, na ndini igathiaga ikĩnyitanagĩra, ũkaigua atĩ nĩ maheo mirioni cigana ũna, nĩwanyita? Andũ magathiĩ makĩona atĩrĩrĩ, ndini na ũteti nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Andũ aya me kĩndũ kĩmwe, andũ aya nĩo matũrĩaga, matũrĩaga handũ hamwe, matũrĩaga me kĩndũ kĩmwe. Koguo tũthi tũkĩnogaga, andũ manoge, nĩguo Ngai arehe option na nĩyo A, arehe anja ĩrĩa twabatiĩ gũkorwo twĩ nayo tũkĩrehe B. Koguo anja ya Ngai nĩyo A. Rĩu Ngai arehe anja na nĩ ũthamaki wake ũrĩa tũtabatiĩ atĩ gũkorwo twĩna mũthigari ũrarangĩra ndũkaiye ũrĩa ũngĩ. Ũcio Tondũ ũngĩiya. Ĩĩ, tondũ ũngĩiya. Wanyita? Koguo ĩ nĩ tũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũroria ũhoro wĩgiĩ, twerethere ũhoro wĩgiĩ he ũndũ twekaga gũ compare mabuku. Ĩĩ, nĩguo. Gũ compare mabuku. Ĩĩ, tukauga atĩ ĩrĩa tugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ ngano na thawani, tukauga Bibilia nĩ ĩrandĩkirwo anja igĩrĩ. Tũgathoma rĩrĩ na rĩrĩ. Andũ nĩ marendea tũ he andũ mũndũ aroragia tũthiĩ na mbere nĩgetha andũ manyite biũ. Ĩĩ, nĩguo. Na tukauga Jesu nĩ augire kana anabii nĩ moigire, haha gĩcoka hakĩrwo ũũ. Haha nĩ herirwo ũũ atĩ andũ mekaga ũũ nĩkĩ, tondũ nĩ twaheaga andũ atĩrĩrĩ, andũ metaga ta rĩu tukauga andũ metanaga baba nĩkĩ? Nĩ tondũ hana nĩ handĩke. Andũ metanaga ũũ na maũndũ macio ĩ to kuga maũndũ macio rĩrĩa ngoretwo ngirĩte ihinda rĩu itanoka kwaria, maũndũ macio nĩ ndamoire. Ngĩthiĩ namo kanitha, ngoria mũhunjia wĩkaga ũũ nĩkĩ. Koguo ngiuga haha ũguo, no andũ mareciragia atĩ ngiuga atĩ ahunjia maugaga nĩ watho nĩ wathirire mũno na nĩ gũkacibu. Rĩu nĩ twĩkĩte, nĩ tũkinyĩte ikinya mbere rĩa gũkũrehe mũhunjia haha akauga ndarĩ thĩ wa watho. Ndigaranyita onoguo nĩguo twendaga, tondũ rĩrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, anyita nona ĩrĩa tũratugaga atĩ andũ maugaga watho nĩ wathirire, monaga tarĩ ithuĩ tarĩ gũkĩrĩra andũ. No rĩu ĩ tũrehete mũhunjia koiga ũguo ĩ, nona kaũndũ gaka gecaga ĩni. Thank you mũno, Ruco, nĩ ũndũ ũguo ũguo watarĩria ũhoro ũcio, na ngwĩciria nĩ mwathikĩrĩria. Nĩ ũthamaki wa Ngai ũrendwo wĩingĩre. Nĩ system. Nĩ system ya ũthamaki wa Ngai. Ĩcenjie. Ĩcenjie. Andũ matige tume system-inĩ ya ka rĩu ya ona ti ya kana, tume system-inĩ ya caitani tũingĩre ya Ngai. System ya Ngai nĩ gwĩtĩkĩra watho, system ya caitani nĩ kũregana na watho, full stop. Tondũ mothamaki maya mothe nginya gũtara 1 2 3 4 ĩ, mokaga na agenda ĩmwe, no ĩgoka ĩkũrĩte kũrega watho wa Ngai. Koguo system ya kũrega watho wa Ngai, tũingĩre system ya gwĩtĩkĩra watho wa Ngai. Koguo kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe ũngĩũka kũrehe ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũyũ, ti gũka kwaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki, nĩ gũka kũrehe kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩthamake. Na nĩyo revival. Ĩni. Nĩ yambĩtie na nĩ yambirie. Ĩĩ. Thank you mũno, Mr Ruco, na nĩ watarĩria ũhoro ũcio wega mũno mũno. Nĩ ngwenda mũrie ciũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tũgũka haha live. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũkwandĩka hau, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgagĩcokia twĩ live, na wakorwo wĩna kĩo no tũgacokia. Nĩ tũkaga live na Ruco wiki ĩno ĩtanathira. Nĩ tũgũka haha live live tũcokie ciũria. Na njuge mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Thayũ thayũ. Namba ya Ruco nĩ 07 05 560 757, 0705 560 757. Na ũthamaki wa thayũ kana ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa gwathĩkĩra Ngai, no kwĩhanda either Roma ĩke atĩa kana ĩke atĩa. Ũrathi nĩ makĩria ma rũĩ rũrĩa rũtangĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ. Kabisa. Ĩĩ. Thank you, thank you so much, we love you, na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Na ndĩmaririkanie kaũndũ, ndĩmere mũndũ wĩna mwana wake kana mwanake wake kana mũirĩtu kana mũndũ wanyu, we wĩna mũndũ ũngĩrĩhĩra production gũkũ tũmũbundithie. Akĩrĩ mũndũ ũranjũrĩria atĩ kĩrĩa rĩu anjũria atĩ ũrarĩhia atĩa ũguo. Rĩu ndona ĩĩ, rĩu rĩu ndinahota kĩrĩa, ndiũĩ kana nĩ arakũhũrĩire thimũ. Eh. He mũndũ ũkũhũrĩire thimũ? Ndikĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno. Oh. Hena mũndũ wĩho. Na andũ arĩa othe ma enquiry rĩ, makwambĩrĩria kuma mweri wena. Maranjia marĩa igana hamwe? Ĩ, ndendaga mambie hamwe. Oho. Ĩ, no nĩ kũrĩ arĩa tũrakĩhe no nĩ kũrĩ mũndũ- Ũrabundithia rĩngĩ na andũ anja? Andũ anja atĩa? Yani mũndũ mũhĩrĩga wa Sara. Nĩ andũ othe. Ĩ. Yes. Tondũ ndũracagũra. Aca, ona nĩ ndĩ mũirĩtu twabundithirie production gũkũ. Na arabundithio tu o production? Hau no nginya twĩke atĩ Nĩ production, ti nĩ video shooting and editing. Ĩ. Ĩ, Yani no. Hatirĩ maũndũ atĩ ma atĩ ti ma kĩhiko ũguo atĩ gĩ Maũndũ ma kĩhiko Mũrabundithio. Tũtingĩmũbundithia, no nĩ tũramarĩria hanini, kũmarĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Kwaria. maica marĩa mekuo thaa ici. O kwaria. Ĩ. Oh. Ta rĩu he mũtumia ũranjĩrire mwanake wake nĩ araingĩrire maũndũ ma bangi. Rĩu nona mwanake ta ũcio oka gũkũ, no nginya mũgakĩgeria kũmũrũnga na kũmwarĩria na kũmuonithia maũndũ ta macio, consequences ya maũndũ macio, na ũgakĩmuonia andũ arĩa managucia bangi harĩa marikagĩrĩria. Ũguo to gũthoma tu, to gũka tu gũkũ atĩ gũthoma gũtũmĩra video na kamera na kũmenya atĩ maũndũ ma YouTube na Facebook na kĩ. Nĩ mwana ũcio akauma haha eki e chonjo. Na gũkũ ndĩrakwĩrire nĩ wega, Ũkamũcokia. tondũ ta rĩu ũyũ ũratuoya rĩ, ũmuonete gũkũ thikũ cigana? Aje thikũ nini. Na nona rĩu no ũroya video. Are no nĩ by the ndaugaga nĩoĩ, niĩ ndaugaga nĩoyaga. Ndoĩ. Ũkũĩte kĩrĩa. Ĩ, nĩũĩ nĩ okire nĩ ũiguaga mũndũ ũtoĩ nĩ atĩa kana nĩ atĩa. Na rĩu thaa ici nĩ ithuĩ tu ũroya na nowe ũkwendete ũguo. Video ĩno ũkuoya ũkwĩrorera we mwĩroreri, no student woete na akamĩendeti, tondũ gũkũ nĩ practical. Nĩ wanyita ũndũ fulani? Ĩ, aya enda pale kwa kamera tuone mũndũ ũcio akiuma haha rĩ. Nĩ ithuĩ By the Simon, rĩu we nĩ ũkoragwo ũĩ kuoya. Ĩ. Ai, ndikĩũĩ nĩkĩ. Oh. Nginya Tuga kwendete. atĩ wĩikara atĩ wĩikara ũũ. Rĩu ĩno ndamenyire okay, reke ngwĩre, nona thaa ici ngwĩre ũndũ ũmwe, ona gũkorwo ũtoĩ maũndũ ta maya rĩ, No wana tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩ biacara ingĩ ngĩhũraga tiga haha. Nĩ ndĩrabatara he handũ itarĩthiĩ naya, ndĩthiĩ ndĩ ika. Biacara-inĩ ciakwa nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kũmĩoya na ndĩmĩendĩti na ndĩmĩkĩre kũrĩa ngũkĩmĩkĩra, you see? Ndagĩkorwo itoĩ ingĩteithĩka atĩa, nona ũguo nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno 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 mũno, na tũgakĩmonia nginya gũikarĩra handũ ta hau. Mũndũ ũrenda kwambĩrĩria content, this is where you start. Tũkamenta mũndũ ũcio wega, by the way. Andũ nĩ moĩ mũndũ nĩ ninaga kamera-inĩ. By the way, nĩ ona he handũ ngũkinya wone ngĩra mũndũ akũhosti. Ũmũthĩ ndĩrenda ũhosti Ruco, njikarĩte harĩa, nonyita. Na woka haha ũmĩrore na maitho ũguo, na yaga gũkũria kĩũria ũkamĩkũma. Very soon nĩ ngũ upload video itarĩ haha, ĩna rĩngĩ one of our, wa, wa, one of our student kana akĩ host interview. Yani mũndũ ũcio ona ngiumanaga rĩu aigue nĩ agũthiĩ gwĩka content ciake rĩ, mũndũ ũcio agakorwo ĩkĩ Nginya nĩ amenyeka. Nĩ ĩni. Ũngĩkĩenda gũka gũkũ gwitũ, hũra namba ĩno ya thimũ na ti tũhũ niĩ. Ah, 0724 nĩyo. 0724 333313, na ndĩrauga ti tũhũ, tũrakũrĩhia fee ĩtarĩ nene. Maũndũ maya marĩhagio goro, na wenda ona ndũkambe gũka gũkũ, nona maũndũ macio ũraigua ngĩkwĩra no ngũbundithie gũkũ, amba ũthiĩ mathukuru marĩa mabundithanagia, wambe wĩigue ũrĩa kũrĩhagio, ũcoke ũke ũkompare na gũkũ gwitũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma nyambe njage kũgweta mbei haha rĩ, tondũ no igua nĩ maũndũ maigana ũna tũrabundithania. Koguo mũndũ no acagũre kĩrĩa ũguo. Ya, na very soon nĩ ngũkĩruta ona kabrochure, tondũ rĩu ona thimũ iria ndĩrakĩhũrĩrwo nĩ ndĩrona no ndĩragĩbatara gwĩka ũguo. Ngagekĩra hau ũguo nĩgetha mũndũ agakĩroragĩra. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda ũroka akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ta rĩu he kanda ĩranjĩrire, ndĩrenda kũmenya production yothe from A to Z, atĩ ona ingĩrwo thiĩ ngacuti movie, ingĩrwo thiĩ ngoe rwĩmbo, ingĩrwo thiĩ kũndũ guothe, full production, gũtirĩ kĩndũ atangĩhota kũhũthĩra. Ndĩramwĩra no problem, nona maũndũ macio mothe. Another thing, ona ũngĩkorwo ũngĩenda kũmenya ODJ, I have a very great man, friend of mine, DJ Ranjos, nĩ ũmũĩ? He's one of the best DJs. Nona kanda ĩyo, techniques iria akoragwo nacio nĩ the best. Mũndũ ũcio angĩrũgama haha rĩ. Na twĩna kĩrĩa, no rũcio nĩ aciatigire. Ngwenda gũkwĩra atĩ mũndũ angĩenda kũrutwo mbara. Aca, mbara tũtikũrutana. Defense. Nĩ atigire. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũthomera ODJ, twĩna DJ Ranjos gũkũ. Nona rumu ĩno, macini ya ODJ ĩ hau, ũgoka ũkarutwo nĩ mũndũ professional, agakuonia techniques cio ciothe, ũgacoka ũgaikara hau, tũgakwĩra rĩu nĩwe. Ona nĩ ndĩrĩ marehaga Facebook live leo, niwe unaingia live, ucheze na uongeleshe watu, umathakĩre nyĩmbo cia gospel maigue. Nona it will be so nice. So ũngĩenda maũndũ macio mothe, just call us on 0724333313, ũke gũkũ neno. This is a team, this is a family. Tũgaikara wega, tũkaranĩria ũguo, tũgathiĩ tũthiĩte wega. Nĩ kwenda kũhonji mũndũ wanja ũhoro wa watho, ngũrehere Sherimithi. Mũndũ wanja. Ĩni no nyende bethe kũmenya ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo gũikara, mũtumia wĩ watho-inĩ. Ũmũrie kĩrĩa. Bas, that is another. Wow, thank you. Next time to ũyũ rĩtwaragĩria, ngwenda kũmenya rĩu mũtumia wĩ watho-inĩ. Ũrehere kĩrĩa. Tikũndehera, niĩ ngũmũhũrĩra thimũ, no igua. No ngũrehere. Just next time ĩtiguo. Kana no twĩke show tũrĩ atatũ. What do you think? Twĩ live. No wĩke atĩ. Nyambe njĩke yake. Ĩno ya kĩrĩa. Asante sana. Recording. Thank you muno. God bless you so much. We love you so much. Next time twĩ haha live na Rusho Mwangi, na nĩ njũĩ nĩ mwathikĩrĩria ũhoro ũcio. He mũndũ ũrahũrire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, Saimu, tondũ a Rusho maugaga ũthamaki ũrathira mweri wena rĩ, ta nĩ ũkamũria wega atĩrĩrĩ, Rusho ndarĩ wa gĩkundi kĩu, na nĩ auga Rusho we arahunjia andũ macokerere kiugo kĩa Ngai. Gũcokera kiugo kĩinĩ gũcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩkuo ũthamaki wa Ngai. Ti tũkũ atĩ. Ti ũgũrũki, ũcio nĩ ũgũrũki. Nĩ ũguo ũguo ũguo. Nĩ rĩrĩ, mũndũ ũraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai wĩingĩre, na ũngĩingĩra kũringana na ũrĩa ũreka, ũbatiĩ gũkua we, na nĩ ũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki, batiĩ gũkua wewe. Ona Ngai abatiĩ gũkũraga. So Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana, thank you.